I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ono ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Brotishi ire na title deeds. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atomwo 16 kamuhariga 5 na nikio kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service ni kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya, kana OK Deliverance Service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũkoragwo na mĩcemanio ya lunch hour service o mũthenya, nayo kesha nĩ oro mũthenya wa gatano. Morning devotion nĩyo mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tũkoragwo Kitengera thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Ninmo Hotel. Mũrĩ anyiti ũgeni ha ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0710 180 200. We mũrata wa ma na wabata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngai imwega gũkĩra ĩngĩgiri itindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ ngai-inĩ ciaku thayũ ndũthiraga kabandũ gamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Jehova oro mũthenya gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa amaramari matakũĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ
gethu agĩtũũra nyũmba ya mũthamaki nĩũndũ wa ũtungata warĩ wa ithe Jonathani hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo nĩũkinyagĩria njiarwa irathimo cia wega ũrĩa mũndũ ekaga arĩ muoyo tondũ wĩ Ngai wa irĩkanĩro ningĩ ndũtiagĩra andũ maũthĩ ũtungata ũyũ ti wa tũhũ nĩtũkarĩhwo tiherithia tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia ningĩ ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie Orwo ndegatha no ndĩgathire nĩũndũ wa kumĩrania ngoro nawe no ti ũndũ wa maũndũ marĩa mothe monekaga nĩ amu nĩ magathira ndĩrirĩirie ndũre nyũmba-inĩ yaku wambararagie mahinda-inĩ mothe ndĩguona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngakũra ũtungata wakwa ũgagũkenia ũtungata ũyũ ti wa tũhũ nĩtũkarĩhwo tiherithia tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia ningĩ ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie ũtungata ũyũ ti wa tũhũ nĩtũkarĩhwo tiherithia tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia ningĩ ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie Ũguo nĩguo tauga Mwathani atĩ we ndũhana ta mũndũ wa thĩ nĩgetha ũhenanie ũiga kĩrĩko gĩaku kwĩ ngiri na ngiri mũtũũra muoyo mũthamaki wa Isiraeli gatũrũme ka ũthingu rĩtwa rĩaku rĩambarario rĩtwa rĩaku rĩtĩo hinya waku wonekane kũrĩ andũ aku gatũrũme ka ũthingu gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ ona kĩgongona gĩkĩ twakwambarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ wabici ĩno Ngai kana studio ĩno nĩtwamĩtua kĩgongona gĩtheru kĩrĩa gũcerera mĩoyo ya andũ aku mũtũũra muoyo tondũ ũceragĩra andũ aku thĩinĩ wa kĩgongona na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩkĩrĩke gwĩtĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao gatũrũme ka ũthingu na ithuĩ tũhũthĩrĩte indo ciaku cia wĩra tũkĩaranĩria na andũ aku Mwathani nĩgetha tuge o ũrĩa wendete we Jehova gatũrũme ka ũthingu nacio ngoro iria cinamĩte ũcinamũre Mwathani ngoro iria itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro cie kĩĩrĩgĩrĩro gatũrũme ka ũnene naguo hinya waku ũrĩa ũmũrĩkagĩra andũ njĩra ũmamũrĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ arĩa magurarĩte na makahoha ngoro Jehova mahonie no marũgamie arĩa matete kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ũmahe anja njerũ Ngai na arĩa marenda kũmenya njĩra iria magĩrĩire kũgera makinyĩre kĩrathimo-inĩ kĩao mage ũtaũku gũtũhetũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ gatũrũme ka ũthingu ndarekereria hinya waku no hoti wa rĩtwa rĩaku mũthamaki reke gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa riri mũnene wa nene gatũrũme ka ũthingu hinya no hoti waku wĩkĩrĩrwo no tĩo tũgĩthiĩ kwaranĩria na andũ aku mũthamaki wa riri Jehova nĩtwerekereria kũrĩ we nĩgetha mathamakĩre o kũrĩa marĩ me diaspora me gaf kana me gũkũ Kenya Jehova kana Africa o kũrĩa
kure guothe matuthikirie me mawira-ini mawabici-ini kanitha na muciĩ mwathani o aria mundu akirite ungi me thibitari angi me njera aria angi ngoro ciao cinamite gaturume ka uthingu reke mwathani umakinyirie utugi waku na tha ciaku no mahe utheri wa ritwa riaku ni tondu ni wagiriire na ni wenga-ini waku Ngai na wa Mũrũ Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 And amen. Wow, karibuni sana both Pastor Ngaruiya. Yes, asante sana. Murali wito wa Farondi wa Thayo TV. Silent listener. Yeah. Muri turumagirira na daragia othake ni twamugeithia kinyiro ni ngeithicio. Amen. Na tugagucokio ro ringi haha studio. Turambite kumagara kidogo. Na riu ni tucokereirie kuri aria matwagite. Tona hindu ngitwekire show tuku. Yeah. Baithe twamekire tha mugwanja tha thita cia Vietnam na tha igiri cia Kenya cia tuku. Wow. Uguo niguo mathaa mahanaga. Ni koguo mukikinjirwo ni ngeithi icio na nyingi muno ma turari ona thayu tukoretwo ona thayu haria hothe turari ni turakinyire na thayu thutha wa travel mathaa 16 mana ma kuhuruka Qatar na mangĩ matano magũgĩũka gũkũ na tũrakorwo nĩ ihinda rĩega mũno tũragĩa na experiences cia mwanya mũno makĩria turona kũndũ ngui ĩrĩagwo turona kũndũ mbĩa ĩrĩagwo turona kũndũ nyau ĩrĩagwo turona kũndũ snails ĩrĩagwo turona kũndũ ũngĩtuĩka millionaire no acoka Kenya wĩna 6,000 rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa Kimaria tuleondeire kuria. Riu amwe itu turare billionaire twi kuria. No Kenya wa convert iroka 6,000. Icokeria Ngai ngatho tondu gukwa wi millionaire wi bururi ungiti undu muhuthu. Wetwa kufuja marango. You break the doors. Yes. Ugatuika nginya billionaire. Uria family yanyu na itura ryanyu ugatukira bururi billionaire bururi wako ugeni. Na iyo ne thiri ati no ukire mihaka yothe iria ngoma na kuigira andu aria maugire ndukana tuika millionaire na ndukana gacira ndakwira Ngai no aike oke undu kimwe tu aguthamia itura rimwe athia komane akotwe billionaire acoke akwonye agucoki kwanyu akwonye uguo nugo ndabangite gugutua no ngocoke hato tware na karugendo yes tari mundu urari na kirere mundu urari na 200 kuria ri cia Kenya ri arakiri na billion 1.2 billion 1.2 billion wow, Magana Mary. We na Magana Mary kuria urari na 1.2 billion. Wow. Cia Vietnam. Riu ko ugu akire billionaire. Yeah. Na ni Jack me andu ingĩ no tira millionaire marari billionaire. Marari billionaire. Na tugacokeria Ngai ngatho. Yes. Gwito ni ugaga o gutiga kindu gitagwo amak. Ati gugitarwo billionaire I was among the number. Gwitarwo millionaire wa Vietnam no akinya guku Batukahitira mwihokeku niguo koguo turahotire gucera kuria Malaysia turacera kuria ona Qatar tutikire twacuka kune turacukire Qatar turaikarire muno na apologize andu aria othe maranjitire makongora Qatar marakinyire marakora ne twakora ne maraikarire tondu ni mahari andu gakundi ka andu 16 ne marenda tutongane ku airport ya Qatar na airport ya Qatar ni nene muno nene na muno kiasi ya kwamba ukirutwo kwe ndege ria ureho haria uroka kuhuruka ne kuma Nairobi nginya Githurai ndakwira urathio gwetha haria urakwirwo ni wengi ona nginya gukuo kuo kwenye uraingira bathi wata ninge waingira gwe kilomita na haria wacukira nigetha ukinye haria uguikara thi weterere ria ngi it is a miles away ndakwira kuma hau ninge kuingira bathi nigetha uthie ndege ya kuinuka kwanyu na ni one stadium we riu naho heragwo sometime utathiaga na ugano mamwe kuruga wega ndakwira na irafundithirio undu umwe na baruthi he message ngurehera andu a Qatar na njire andu a Qatar atire baruthi ni magirire kuyuria niki giki gi Qatar tondu githia America Qatar ugithie Malaysia Qatar ugithie Vietnam Qatar ugithie Dubai Qatar ugithi Germany Qatar ugithi mabũrũri mothe andu aria othe mwe Qatar no nducio ndawicirie hĩndĩ twari Qatar ni na ndoka ndeka research muthenya wa ira ndoka ni ndokire thiete kanitha-ini ni ndauma hau ndathire kanitha direct ndathi ndende yuririe horo wa kiugo kiu Qatar na ndiarire andu aranchawa tondu ni ndahunjire ranchawa nyamu ino andu mauga ya ndege Ngai ya kuigua ni uracunga ni aigua gwika ati ni ndina meigua no ni ndamisite kigongona ni ndamisite kanitha na andu aria mwe Qatar ni mwagirire
kuyuria ciuria ciganona baruthi ndungikorwo handu roi njui ciothe iratunganira ati no nginya ukorwo you are the platform na wage gutigirwo ndoro te mungihinga kiharo ni mwarugamia thi ngima na we kataro na ni uremena no kenyarara no kauga nduri na rucio rwaku head boro ti hingoku kana hingiku maundu ni meri urore na ti hingiku kana hingoku oko ne hingoku egakeria irathimo itiragukinyira oko ne hingu muno ri ukaga kwa address the time of the season na dika nira me andu ingi muno aitu me kure Qatar ngithi haria tuma kure tu nigetha uthii o check in after transfer kwa iwa ndege ini haria tuingira nigetha mirigo agicekwo heja bada akorire hau ritu ni ndarutire ngufia ri na ngiro ndute jumper ri ikija haya kari barothi akija ndire mwari Vietnam ni ndi muroima ku gikuyu kiria gikuri airport by the way ku airport ata the Africans and Kenyans kwa jo mwajeria atiriri tiga kwinogia na githungu nda muri how are you akeja mundu wa Ngai tiga kwinogia na githungu nginya muthuri ura twari nake ri akejuria atiriri kai pastor Ngaruiya wekaine kundu guothe tondu ni Malaysia haria andu arahoyagira and there is something I would like to urge you inywe mwikuru Qatar ngomwira kiugo gikira gikomuritohira think twice wicirie keri na dinamera na urufa rothi ndungikorwo riri nginya ungikorwo wi ndaraca ri ndutiga gwatheru ni utigagirwo ndoro no anyita ukorwo family ni ndongu no nduri kindu ndungota utariria tundu nduri kindu he andu akona thina either warumirwo ni tata wanyu kana shosho wanyu kana ritwa kana he handu waregire kunyitana na family ino ndarora Nigeria othe aria twari na Nigerians kuria tama uria twariganiti hau ngimuria atiri ayu Kenya akija no ama Nigerian hao ngimera ma Kenya na kijani nguka Kenya no kijia atiri unaona hao watu wote they are Nigerians adore urona haria ri ni Senegal ari unaona haria ni Cote d'Ivoire ari urona haria ni South Africa ngimera so different caravan people nego ndamuria githeka akija so you know rege ngimera I was just saying different caravan one people ugro ando cio theri ndungikara magomano-ini manjira barothi mana wage gutiga ndungikara githinjiro wage thakame ndungikira handu harathingwo wage ndoro kugo ndungika handu hena divine connection yoguo wage connection ya irathimo ciaku unless there is a problem somewhere na hiki tutai address unatoka kwa address huko kwa Barothi TV no nguki address ya gwito kanitha-ini tondu undu ni wandurire muno kuona atiri all these people andore me Qatar ugithia America unajua mundu ati nimeenda Houston nitakwambia nikifika wapi Qatar andu waigua aria ngi Qatar ona aria matumonitaga tugithie ri mamenyaga na Qatar Ngai twari na CIA ona ngere ti kuhitha ona ndikere andu kanitha kuri andu mamenya ni twacuka Qatar mamenyaga kuria turahumukira tugithiko hatu twamahete report ri nginya ngari gwa atiriri tukona FBI na tutiui kogwera kiri thabari thaka muno na tugacokeria Ngai ngatho ni gututwara na gutukinyia amen turagikira mikawa miega we Hilton ino ndigwici ya Kenya ndameingira kuria turari Double Tree by Hilton thacoka turathii ungi uretwo Hyatt Regency West Hanoi na Ibis ina turoni Ibis turoni Starbucks turamenya andu akarati na kuria marutire marito macio Ibis na Starbucks turonire no gucita rukaratira ne ngoro kwe Malaysia ri na turacemania na ambassador wa Kenya kuria mwana wa Malaysia tugigia gikero nake tugitere tanga na nijuni mwakionire gatagati ka maundu mangi maingi muno magikoretwo ho na tugaicokeria Ngai ngatho ni tondu thabari iyo irari ya gutuhingura maitho maundu-ini matiganite and even breaking the barriers ya ciugo iria hihi no kocia nario gwitu gutire mundu wanakira Dubai gutire mundu wanakira Qatar gutire mundu wanakira Kenya turathie Asia turauma Africa turathie Asia by the way ni twathire mabũrũri maingi na kira kirangenirie ni kufunja protocol nginya ndege cia Malaysia na Vietnam ndingira ndege ya Malaysia na ngimwira reke tuhoe na andu othe magikira na magithikiriria mahoya na tukihoya ndege-ini uria guku Kenya twanagirio ana mekire gutu seta haria thutha
Arafu Pastor Ngaruiya ndaiganĩire ndege. Athiria rugamite. Au ndio ndamenyire kũrĩa ihane kwaga no rĩngĩ nĩ hathara. Tondũ nĩ henda ikarĩte ndaigua kũrũgama. Muthuri mũrata wakwa Naivasha twathire tũrũgamĩte nake. Na nĩ akũgeithirie mũno. Ndagithĩka. Nĩ ndĩmũria ndĩoka gũkũ na Ngai ameke maũndũ mega. That's good. Kinyambe nyamukire andu aria marakiri guku matwethereire matongoretio ni Joe Robert, Jacqueline Njiro, Liz Ng'ang'a, Wimarurui wa Ngui, Dongorecho, Elizabeth Kariuki, Shiko FM, Magi WW, Shiromaina, Mudugito Vera Ngima, Peris Maura, Queen Esther, Mudugito Jacqueline, thank you, Magi Bernard, Asante, Triza James, Caroline Wayego, Triza James, Sarandongo, Pauline Monyiri, Mudugito wa Muremi, Karituka Jesu, Bramwa Ireri, Lucy Jimmy, Hannah Blessed Lucy Gathoni Akure Kerereshwa, Monica Moniki, Vera Ngima, thank you, Monica Mutua, wa Mwerain Bag, Eunice Enrique, wa Irimo Mweda, Sarah Wanjiro, andu ingi muno wakina sana wa ngari guku na Beura Esther Wanjiko, Grace Karimoni Birha, Makobe Pilot, ndagine kunyiterera my good friend ni urarutire wira munene muno ni ndireragira ndikuria urathimwo muno makiria ni kunyitirira ithenya riu na ndio muthenya umwe ni guka hatwike show hamwe Elizabeth Kongo, Joyce Kish, Esther Ng'ang'a, we have Tony Karembo, Grace Mugai, Grace Nyaga, Catherine Juma na Margaret K ona gege muno mari guku na silent followers ni tukwenda muti utuka silent followers mwambiririe kwaria ni tondu ni mugekirite hinda iraya muno riu hatire gukira ringi riu no nginya mwarie by fire by force aria maraturira mekure Facebook live. Thank you so much aria me Facebook live na thank you kurira maraturira YouTube live ona aria matararia makiritio handu makirorera ona mageithike muno makiria. Jen Murungi, thank you. Peris Wanjiko, asante. Ona aria mari Kenya makoragwo magiturumirira meguku Kenya kuma kundu gutiganite aria matwiraga tuonana nao magatwira ni matwirораgira aria turatigire Vietnam na Malaysia na Qatar ona aria turari nao tondu amwe aingi ni maramenyire kuri Farothi TV na ni njui no maratwirorera ona makigeithike muno na Cooperative Bank team yothe ya COP igeithike team yothe ya FCM na mageithike muno makiria na tukimacokeria ngathoro ha thank you muno Ngai ameke maundu mega na director wa Comparative Bank. Tago Mr. William. We have Mr. Moses. Na Beatrice. Na hena Peter. Othe mageithike muno makiria. Na mararutire wira muthaka muno. No ageithio ni Reverend Kenyatta. Ndageithika muno. Oh, okay. Kore gwitu Facebook. Ndageithika. Murata itu gwetwo Maina wa Marirandi ri. Ndwiwe okite mbere na andu matiamenyire. Bene acokete gatene nikio na itwira karibuni Kenya. Mwambie kore tuonete rugari kore rekengu kore muthenya akagui ndariho muthenya akagui kagui chemsha ndakonire yari chemsha kana yari fry yari chemsha kabita go chemsha ndikano akora kudunya mai itheruka gigacoka gitinange andu magekera cumbi no yari chemsha gaka kari kagimo kare gitwo magoro ma thutha no gwicine kaiguite ruo tane karutite mithangiri nja muno uru muno gwicine magathijire uru muno na gwicine ona gaikirio gageka gimo tondu riri gakiona haria twatiganie nae muthenya uria haria gate-ini ri twakorire ithatu irarugirwo bara-ini ciathiururukago ona nyamu ire thiururukago cingima chelo tamshikaki nege kagima igekirwo muti haha o ta ngukure cikago uguo yathiururukago uguo cia gwitu ithiururukaga magituria kana ni tukwenda kuguru gwa thutha na ona matugiri kuhura mbica ni matugiri kuhura undu ucio no andakaririe muno no kirakaria a Kenya ingere menda kwihura selfie na kagui kahiu uri wehura na ngui imwe rutiga hiu na ndio tiwenda kuhurwo na hiu ndio wehurwo na Grace Nyaga geithike muno mwenda Pastor Charles Muiruri, Liz Beckham na kanitha-ini Pastor Charles Pastor Karebo. That's good na. Hujia gwito kanitha-ini. Alright. Na ndimacokeria ngatho ni kunyitira kigongona kia Ngai. Ni maruta wira mwega muno. Maruta wira mwega muno. Ahujio the God bless you so much. Tutina njerwo Vietnam tondu inyuthi cirakoragwo bara. Kenyuthi ke handu bara-ini ta fundi wa iratu. Ukanyitira gicicio. Na no nitakonire gicicio. Urenjwo viete ona utie guthambio.
but umere Vietnam it is a 0% accident. Duthi ngiri mirongo cifara na gutiri accident ndino manyete accident ya it is 0.0 accident free na huku kwetu undu ucio ni uramakirie muno na ndina tu video tuingie gwikara ngimu uploadagira o kamwe ndirakioyaga kuu na kagui chemsha by the way kega muno kahiu no kireka ngeri dinoho ero hago ka undu thangire ciri nio okay andu ingĩ manarire dinoho without knowing ni dinoho hetwe na ndigua makiwa kena cama nikiona nie ndatwikire vegetarian twakinya kou I better become a vegetarian because ya kwamba okay for them because men are professional nene ya guthondeka irio o waigwa makwira ni seafood ire ni ciura kira kia mai-ini ru iria mwarire na haria ndiuga ni warire ndauga iria mwarire na haria icio ungitwiria muno ri nguci ciari ciura ni ndari mutari serious ni kindu yothe ngire ndia bakuria niki but we thank God we thank God kira makiri ni kumenya ati Vietnam mati uhoro wa Ngai mo uhoro wa nature mati uhoro wa Ngai tiga o Malaysia kwena kanitha igire ya ICK na Catholic no hena Ngai yao ndironire rungu muno Ngai yao biacara-ini ciothe uramiona githiururuka gikago na nĩ mamĩtumberagia mũno nĩkĩo ndakwĩraga reke njoe mbeca icio na matunda macio mayo ndĩ nĩ nyumwangiriri kũrĩa nĩ nyumwangiriri ndĩ ndakũrĩa matunda ma Ngai ĩyo yao njuge kana ekwaria nenya no myaigagĩrwo kĩ macungwa maya manene maigano na maembe na grapes na matunda mĩthemba ĩngĩ rĩu ndakũrĩa njuge kana Ngai ĩno nĩ ekwaria tondu mamĩtĩkĩtie mũno na nĩ mamĩtĩĩte mũno no wonire ũrĩa matĩĩte Ngai ĩyo yao koruo nĩguo akristianĩte matĩĩte Ngai gũkũ ati andũ acio warora nginya mararuta sadaka na ndiahunjia ũhoro wa sadaka but for them wanajua it is our culture na atarĩkĩtie kwaria nayo rĩ ndangĩhingũra nduka no rĩkorwo harĩa hebuti bas harĩa hebuti ũrakora mũndũ ona ndangĩmwarĩria na ndangĩhingũra business atatũrĩirie Ngai ĩyo yake maru na nonĩa mamĩturagĩria maru nginya makarĩra makegeri maithori na ndĩraria macoka makamĩrutĩra gĩcunjĩ ĩna matunda tiga nĩ nyumwangiriri ndĩ matunda macio nĩ ingĩramwĩra matunda ma Ngai ĩyo mahana atĩa ndendaga kũmarĩa nyone kana nĩ kwaria no nya nĩ ngĩanjĩrire we wacha kumaliza matunda yetu no rĩu tondũ nĩ mangiriri kũrĩa matunda ma Ngai icio ndendaga kũrĩa njuge matunda macio ũrĩa Ngai ĩyo kana ekwaria but nona ũrĩa matĩĩte Ngai ĩyo yao okorwo nĩ Vietnam they believe in nature atĩ irĩma icio nĩ dragon yatahĩkaga wendo he handu tuingirie kivu ndingirire na witikio wao moe kou nikuo hinya wao umaga kuguo belief ire mena yo nene muno gukirira tukorwo nayo Christian na ni moe Ngai icio niko maringira ciama niko mahoneria mirimu niko makora kula nioni ya thibitari gutire ya mundurume na mutumia ya honoku kana guko nginya goroki matingĩigwo wodi ĩmwe no kuri urona u ni mutumia u ni muthuri na thibitari first floor ni ya parasite mundu wothe urumagwo ni gatambi kana karugi ino enge mundu akuneka ino enge mundu wa ngothi yani o handu hena level yayo na ni respected muno foreigners muno they respect the foreigners so much na gagetia nginya ni undu wa mundu wetagwo Kang'ethe uria turakibatithirie turamwitha Tommy Kang'ethe nikiwa kiriko ngiririkana turabundithirie tweko kuga thank you nikuga come on kuga thank you chichao Chinchao. How are you? Yeah, so chichao alafu nimakumetie muthamaki ucio wa wakuire wetagwo chiwi niko na picha yake hapa. So we thank God because God is so gracious and merciful. Very good. Ndero mothe karairami ni nave bro. Okay. Ona tikono bade to notira. Mundu anyandikira haha. Ne tukao na ma FBI maingi muno maturaga kuma njuire nginya mutwe nginya karako. Niko ndo akidicira ndiakiuga ndiauga ni uri kauda. Mundu atwaranaga na mahinda. Bibiuga atiriri. Be like the children of Sisaka, they know how to define the time and the season. Lukurana mahinda. Okay. Jokino iga dino ona kapakagui. Ndio la wa mwere in bag. Sio ito mundu ajira ati I like your kaftan. Kaftan neno ito kaftan. Gosi neno kwa da kwa deka kauda. Kana geta gugu na githugu. Ndio ni wega kwitikira okondu taru tutina mya kaftan ne kuga ati na God bless you so much.
Okay, heki undu mwe baruthi ndiarikiri gutungana andu acio tondu matiuge Githungu matiuge ruga ingi moe ruga yakwa no ni murathia mugathogorana mukaiguana ruga mpaka wana enjoy. That is uyo ni Mukikuyu. No mnya ndahunjirie Vietnam. Yes. Na gra microphone ko street na tugekirwo rwimbo rwa Gikuyu ndagwetha kana getho tuwe live mwena ruzire mwena wera munene muno. To God be the glory. Anyway, thank you. Sarume gugi thank you mwena kina Nitanyaga kina Susan Favor da Veronica Wangari na aliagio the and Regina David asanteni sana. Leo Phyllis mugukona ageitheka muno ndakuona CEO wito Maliland Realtors Limited ugeitheke muno muno makiria karibu sana na irakiri thafari jaga tuli atatu bibi ntura experience ile maundu magina ntura kenia muno ni CEO kuigira ndege ya mathaa maingi ndiraingira ndege ya mathaa maingi ndonaga nogire namya wendaga maundu maihenya ndamura ama ko kaja budget ni ukaroragira mathari ni ugakaona ndukurora no ukomire no kire kianganirie ni riri ni ndimwirite atiriri na mumenye njira ino twagera ni ria ndege ya Malaysia orire arafu ikigutha itu ya gutha itu igicoga thina uria munene wa muikarie ni kumenya ati party nene ya tugithie Malaysia twageria iria iguru twageririe iria ini through ne igua kaundu ta kwa mundu agithie US he party nene anga kilomita 1000 mogera iria ini ndu cio no muikirie wasi ni kumenya ati iguru ria irio na ndonire toro ndonire toro na hanini riu gwiciria turamuhire experience njega risi na iguire wega guku nginya na matega manene matara tigane kare gaturutire Malaysia tora Vietnam gatu hahurire kidogo ri at least turaina ihinda rega ria gukungwira riu ri karibuni sana nigetha tukiingira thiini wa tabarira ya umuthi ari tariki 4 October Wednesday 2023 twatigia November na December twatigia November kinye nigetha thiguku ya Christmas tukungwire thiko ni ithirie mwaka no wathira twatigaria thiko 87 hau ugu mwaka uthire Christmas ya kuhe tuingira rwimbo rwiragwo na kira kina kieha na ruo ni kurora thutha tondu ni njira mundu wothe every month rora thutha urore kana he maku atiga no mya andu mareciragia atiriri mwaka uyu ni muraihu muno no ni twamahunjirie tukimera tiga matuko makuhehirio nike Jesu akuheririe matuko urakira ugo gakora uri ukubangite things have turned around no gatumere gutiri mwaka muraihu gukira uri ungi tondu thiko ciko cigana ine thiko ciothe iko cithiri ona mathaa we speed yaku nacio itaraingirana mundu ndariirie ira haria Kirecho police station aranjira we arenda kwendia plot nayo amiendia milioni 32 o mwaka ariria 365 koguo muthenya ari huthagira ngiri na no possible na aje ati Jesu ndagucoka kamwe agithiko ni na mbeca icio Jesu gukora cokete ndakimwira riu ndatigana nake anjirie so Gabito ni mwehokeku na ndungata ciothe cia Ngai inyu muratuthikiriria Facebook ya Farothi. God bless you so much. Ndona tuna watumishi wengi wa Mungu Reverend Kenyatta, ndona Apostle aiganona Gabito amurathime na mweka maundu mega na he mundu ajira nimehama sasa YouTube nimehamia Facebook sikuwa najua mko na Facebook musijaribu kuhama wastika hapo tu nigetha twende kugeria gukinyira mundu wothe na ni njue Gabito ni akwendete ona rema twiragira kure TikTok ya Farothi wa thayo ni njue na ihujishe mwithia mugatinangirio mugekirwo ku Kada ikono ramisire Facebook kana YouTube nikotha kurumirira mwena ucio nigetha nducio korore mwega otherwise tutitiganite na mwathani tukoretwo nake nginya ku ona korwo ku ti muingi muno kuringana na mikire ya maundu ithuĩ tutiana mutiga tondu nowe tu na tutiraga kuhoya ona kungituika gutire matuini ukabawe kaba ona ngikorwo niguo nderia andu angi muthenya wa ira ati una kono kwirwo gutire matuini ndingiuma kwa Ngai that is it that's undu ucio ni ngomo ndeũnyiteire na ũma mũna ati ona kũngĩhugwo karumbeta ĩtondũ mũraika ũrĩa wanagĩrĩo karumbeta no ahiũkĩrwo okay erehe mbere atatumitwo ucio ni mundu patience nene muno ucio ti mundu wa kurakara ũguo ndathomire rũgano rwake thĩinĩ wa Revelation ndona mũraika ũcio nĩngenda kwaranĩria nake nĩkĩ gĩkĩ arĩ nakĩo gĩtangĩheo
andu agwito guku thi ona no gukamuri kitu maigwe ndakahue ndigwiciria kana ni urona town itheru ta Malaysia na noigwa Malaysia twirirwo ni ambassador na twandatanĩkĩire gũtũngana na ambassador hwainĩ na gũthiĩ gwake wabici na tũgĩkora kũrĩa Kenya marainũkio no ngwĩcinonie tĩri bũrũri ũcio ndũrĩ kamũkebe ũngĩona barabara ngacibũ kana ticio ona atĩa twarangire tĩri gũtirĩ handũ ũngĩranga tĩri kũndũ guothe gũtirĩ handũ ũngĩranga tĩri na nĩwonire nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo Red Sea yao kũrĩa Vietnam mauga kuthi China na gucoka ko iturai ya red ndiga no aruonie rutwo na tarige korwo hana ndubia na no wana reho nginya ne DJ Afro okay yeah ona tugithi kumba ri niguo ndonire rwa mbere ko riwe ya DJ Afro ni ndana mwirorera ndingekana ndu mona hujeta tari andu tamataimite kundu tamatasi ariwe ta ciana ile DJ Afro no agwito and he is my friend na ingigutangathira video handu ngiciene Pastor Ngaruiya yeah ingigutangathira haha ngurute moja kwa moja ni ulitangathira muthenya umwe but now that you have the experience of Vietnam yeah gwiciene ha ko hehega ona yauga guguo ni ungekio igwe ndauga yeah so ndanaruta maundu maingi ngetha muturire kuguo ndanatangatha video okay so uni understand neke rudo ka kirigo neke mundu wa muthuri wakwa haria jefini wakuire wetagwo DJ Beje ayetaga DJ Afro Beje okay so ngebi twa murathime na mweke maundu mega na neju we have come a different people aria muroi okay na I will assure you once again and again tondu faruthi we have a network counted gutungana Ngai ni ukuitwo ni Mary hoteli kuria ugakoma ku iguru ugakora ni nyeki no we Mary theini ndakwira na ni ngucokeria Ngai ngatho the captain alinikubarisha ni endeshe 30 minutes na ngimenya Ngai ataithi ndogoka gukuga Pastor Ngaruiya aca ni ugutugoithia ngira Ngai nyitirira barothi ai kuuthi atarambata guku iguru na ngimukua kindu 30 minutes na ngagetia Ngai na ngacokeria Ngai ngatho Ngai witũ amũrathime na mweke maũndũ mega mwana ni mũrinjuria hari sana by the way agahe hĩndĩ when I was away niguo andu mandoraga gukira rĩa ndĩ gũkũ niĩ ndiamukagira message nyingĩ mũno rĩu thĩna nete rũkĩra ũcoke imwe message kwanja itingĩracokire na kĩndũ kĩracoka no WhatsApp. God bless you so much. Thank you so much. Good. Thank you. The majority of international flights are Boeing. Boeing nĩ gĩtege kĩega kĩnĩ try enjoy mũno by the way. Yeah. Rĩu nĩ tũcokererie back to business. Ngũririkanie safe no tũrendia by the way no iragũragwo o tũrĩ ona kũu na ndaigua kwĩna wiki ĩmwe ya delivery free ya safe kũgwĩko no wende safe ndero ofera mbĩrĩria rũciũ nĩguo ndamenyithio nĩ Kevin wona wagũra kuma rũciũ for the next 10 days ũrĩ delivagĩrwo free gũtirĩ charges cia kũ deliverwo safe ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ free of charge na koguo safe ĩyo ri kwena ya 60 kgs 70 kgs 80 kgs na ciothe ciena password na shafi koguo ikorwo ni ugubatara save ĩyo ukwaranĩria na ithuĩ o rĩu kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 ndakwĩra ina digital lock niyo password ina shafi ingĩ na ndingĩraga maĩ ndĩngĩhĩa na toro uguo tu yakitwo na mwakire wa kiriu na nĩ ndito we koguo ukigwa turakuhe delivery free for the next 10 days undu ucio wakori kire wa mwanya cina bei tofauti koguo wahura na bei kana utume message nĩjo nĩ ukwĩrwo sifu no wige mbeca no wige document no wige passport yaku no wige certificate cia cukuru birth certificate document cia bata nginya certificate ya kĩhiko na indo iria ingĩ ciothe cigagwo hau ũngĩhura na bei hau screen-inĩ yaku nĩjo maũndũ macio mothe megũkorwo memega ndĩkĩrĩria njũrĩrie mũndũ wa njũria dadi uliza farodhi hivi anasema kama ni ukweli mimi niko Moi's Bridge nataka save na nimesikia wanaleta offer hau nĩ ngũmenya kĩũria kĩu nĩ gĩkũrio na Kevin no ũkũdetermine nĩ ha tũtangĩtwara tondũ ningĩ he thogora ũngĩkorwo ningĩ wĩ kĩrĩa ningĩ no mũmeneane kwa Moro Group tũneane kwa paso okay erĩhĩre mwena ũrĩa kana nĩ mũrarĩhĩra tũkũmonitor charges okay ningĩ handũ spend a lot gũkĩmatwarĩra nĩ ngũmenya kĩũria kĩu nĩ gĩkũrio nĩ wanjũria she is my daughter all right kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Moi's Bridge that's good ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Konza ndambĩte gũthiĩ break nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo na ngwĩhoka no mũrona atĩ kũrĩa Konza no kũrakwo na maũndũ marĩa mangĩ mothe no marathiĩ na mbere na city no ithiĩte na mbere na kwandandũka na maũndũ marĩa mothe wĩiguĩte tũkoretwo tũgĩkwĩra no marathiĩ na mbere na gwĩka kũrĩa Konza City
na riu Thayo Gardens Konza ndetigetie broti nyingi ndirari horo wa dakika 35 to 40 minutes kuma JKIA dakika 10 kuma Machakos Junction and of course kilomita 1 kuma Mombasa Road na dakika 2 kuma haria gate actually dakika 3 kuma gate ne ya Konza main gate na kuma hu guthie hari is a kilometer 1.2 kilometers kuma gate ne guthie mugunda hari yori na project hiyo turorete kumihinga ireto Thayo Gardens Konza turakwenderia cash 1.3 million urihe na mieri 3 installment 1.4 million urihe na mieri 12 kana mwaka niguo tureta mwaka uigirire deposit ya 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka umwe undu ucio gukorwo uri mwega kukuhe namba cia thimu nigetha ukona kiurio giothe kana wende mbica cia kuu uguka inbox nigetha gutumire mbica wirorere kuu gutumire mbica cia kuria Konza City gutumire link wirorere Konza City ne ndui gategate ka maundu mangi maingi joke nguikiria mafu nigetha wigwatire kaburoti kamwe andu aria magurite Konza City ngwici ni ihinda ria gukena andu aria magurite nja wa Konza City ni ihinda ria kuruhia ni tondu hari maundu maingi muno megukoma makigundika namo ni undu wa gukorwo menja wa itura ria riri internationally recognized na itura ria gukorwo rigikora na njira nene muno makiria namba cia thimu ni 0798 008 008 0798 008 uka inbox tutere tange riu ri reke tucokererie mwana uyu ungi nigetha tukuhe kiugo Triza James tumuthiage kaingi cause mko na group poa sana ni kuria ni twaria andu itu kuria ni twaria tutirendaga itheru tondu breakfast turaria gokariguo ni sapa ni uthie toroi kana ni uthie nako Ngai ni mwehokeku system yo diga ndo gotha kumia adapt goko to ikihota the better ya kurokagira ginya matunda na dessert na ndu ciothe ngirema no kwira nyambura kubukire guga hurwo bica ya kuria one uria ihana nigetha na kekegwo. Hallelujah. Karibu sana. Ni wakwa ni arutaga wira ucio. Riu ri wakwa ni arahura bara. Njaru. Wa arahura bara ugacoka meherera gatigwo ngirwa. Okay. Mother ni mukio goci. Na Ngai cokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku. Yes, parodhi ni twako mothe na ndoka ndi muhonoku na ndi mukure na ngacenjio ni thakame ya Jesu Kristo. Either ni turarire ndino hoka tutinaria kana turarire nyoka kana tutinaria tondu ni Ngai uĩ kĩrĩa gĩothe turarire. Nĩguo. Turacokire turi ahonoku na he kĩndũ kĩmwe niliambia nderire chairman. Ngĩra chairman na gũkũ ndingicenjia Ngai taunu ndakora andu akuhi no mnyandu aria ni akuhi muno ndungigurira mundu nguo kuria murehere guku ndungigura kiratu na ndungigura nguo atigwete tira tureteretera ati tutinoka na indo kuria ndungihota kugura tau he size imwe turagire tondu mararigu marathondekera u nari kange moria kana ngwe na open shoes makaje hey very good Mati mona andu araihu tureta gwa ciana cia anaki na nona wa hurobisa na marakija mundu haho but we thank God farodhi mothe tuoka kwira andu ciugo nini muno na ni njui Ngai ni akumateithia tondu tuoka na anja he ciugo Ngai arakorirwo anjira na ni ndaire andu koitwe kuria Vietnam twari Malaysia kana Vietnam kuria Malaysia Vietnam na kwiki mwenda kwirire atiriri for us tutihunjagia nigetha tukenia andu tuhunjagiria andu nigetha tumahe aja utauku no menyo na kugwokirwo na kugia na uhoro wa kwimenya thino wa miturire itu mundu matura tungania nake kuria matura metagwo Malaysia akenjira niwe kirega no gutuhunjiria ni ithuĩ tweteire kiga ndokoro nitwa hotete guki understand nitwacokire kwita mucemanio twikora nitweteire na njira nene muno thini wa muturire witu na koguo tugiuka gukubundithia kiugo kia Ngai hakwa ni na farodhi kana ndoka haha nyendaga gukuhingura maitho nyendaga ngoro yaku ita ukone menye umenye gacira karia ukogerera ira ndahunjagia gwitura ncha wa uhoro wa faith witikio na ndamerehe imagination faith na kwa kindu gitagwo original faith imagination mundu ni bari yange kama kuri matari meka wakwa mundu ni akinyiri miaka 40 50 wagetagira ni akahika ni ndirira ndo faith ya uguruki wiraga Ngai mwathani ndetia muthuri wakwa kuria guthira thi onoko ndimwe na tuthio turatungana ndagucarithiria ciana cukuru na ndagucarithiria ciana guthoma na ndakujarithiria ngagia ciana no kuru I claim him
in the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tondu Biblia yugite, you shall decree a thing, and that thing shall come to pass. Na niko message into ya umuthi Faruthi tuoka kuuga atiriri, Woiye, Kumbe, Ndwari, Mugambo, Kana, Mubango wa Ngai. Tondu andu aingi manaigirira Ngai genyo, andu aingi maneka maundu matakwamba kuyuria ni Mubango wa Ngai. Kana, for example, murata witu nawe agikwira ngamudedicate nyumba na tugikorwo ni tunyitanite muno tondu Friday twathiaga nae maridi agita mundu oke adedicate nyumba na mundu ucio akimwitia 10,000 na mwitia 10,000 agicoka akimwira ni akurehe ingi 7,000 na 700 ma 70 agicoka akimugurithia kado agicoka akimwira macoke kinyuma nyuma riu aranjira atiri marikia gwika uguo ri we ndoi aturaga igwa andu makiuga mena spiritual husband no riu nginya iramuthukangia aikarite hau na riu akarigwa atiriri arari acoke America na ndagucoka tondu maundu maria na mwaranjirie ni pastor ingicoka na maundu maya nja wa bururi no nguire no mundu wa Ngai ri ni aragirire kuyuria atiriri ni Ngai mundu ya dedicate mugunda ni Ngai mundu ya dedicate nyumba kwina Mugambo wa Ngai iguru ya maundu mothe na ndio twenda kwira andu a Ngai atiriri ono ngithie matura mananja kana bururi kana maundu mothe ureka ri ni wega kuyuria ni Mugambo wa Ngai kana ni Mubango wa Ngai kana ni mwiro wakwa kana meciri makwa tondu andu mana blame Ngai Faruthi miture-ini yao andu ingi mana ingira ruo-ini mana ingira kieha-ini tondu meterera Ngai aga gucoka ihinda riria merigirire metha ndirikana muiritu uria murata waku uria wethaga uteithio wa fare Ruiru thaa 7 cia utuku na ndio mutumire Gitengera no gwenda gukinya Gitengera ni ona mundu urahoyanira Nairobi mundu ni amwira ni amutwara Ruiru tutongane na Ruiru ni amwira tutire na mbeca cia kuigana ni tukombora nyumba imwe na handu ha gukoma ri ndugukoma na kabuti arikia ri uyu thaa kenda ri akirumia ngari yake agikatia agitiga mwari wa ithe witu haha wari Mubango wa Ngai kana wari Mugambo wa Ngai age gukinya kuri agirire gukinya akirenga shortcut andu ingi manetha shortcut ndoraga muthenya umwe ndagukwira ndikuonekana ri na ni urenda ngadedicate handu ujiraga ketotiri undu ucio. That's what you normally do. Nami andu amati behind the scene twanako nginya murihite ndege tugatiria ndege tondu tuguthia ku dedicate mugunda na maridi kwina hujia ingi muno maridi kwina andu ingi muno a Ngai maridi kwina andu a mithemba yothe no ni kuri Mugambo wa Ngai na ni kuri ihinda ria Ngai na ni kuri kindu gitagwo Mubango wa Ngai na ni kuri Mubango wa Ngai wakinyanira ri he maundu mataikaraga makona kindu gitagwo speed anointing no kwi maundu nginyitana namo o experience delay Faruthi gukire mundu manyitanie na mundu na ndai na spirit ya delay maingira thiini wa relationship agikona delay atari ona muturire-ini wake agikona matime in one place na hindio mbere ari na destiny nene muno ari na destiny wana story nginya ndore wana rehere ndini ukona mundu ena destiny ukamwe ukamugucia ugatigania ya platform no kamukania gacira kau wanagera ndi wanare mundu ha ukajia tabawari na pasa Ngaruiya tondu ndona ndakwira ukuona tari bara ari na pasa Ngaruiya ni agwikate na ni njui andu igana no teithitie na atatu makire aigana ona no atatu magikona ni magucaya na macaka eta mwari wa ithe witu uria watwiraga eragwa gure ng'ombe thate so ndenda kwira mundu wa Ngai atiriri ni kwagirire kuyuria maundu mothe kana undu uyu wothe ni Ngai kana hena Mugambo wa Ngai nduhikagia mundu tondu ni mutungu nduhikagia mundu tondu ena mbeca nduhikagia mundu tondu ni agirire. I wish you know thikiriria rugano rwa Duncan William no muririkano ria muhunjia wa Kana au arutha wira kauga atiriri we ni ari na kihiko kia mbere na gigithira no kihiko kia mbere ri ndaiguite Ngai niguo ugaga augire we arorire kiria muroraga ki bona pesiva sana o mundu hari kiria aroraga kiria mundu aroraga akiuga we ndathikiririe Ngai we ni ngiarorire weru na akirora thaka na hatiari Mugambo wa Ngai na hatiari Mubango wa Ngai kugo aingira thiini wa marriage ri ikibreaka and he is a man of God. So Faruthi niki kiratuma andu ingi maherithike niki kiratuma andu ingi marire tondu kuri andu mambiriirie rugendo na Ngai makinya handu magitiga Ngai makinyitana na andu na ndwari Mugambo wa Ngai no monie tari Mugambo wa Ngai Faruthi Mugambo counterfeit ria counterfeit record glorious gukira iria ria Ngai
gukira mumera wa Ngai family ya gukunina na gukugurithia ri na ndiru ri mwanake wa gukuhikia ndio kana ciugo ndito muno tondu ambiagia gukwira hallelujah my sister you know kiugo Ngai kiuga thini wa Ezekiel 37 na ke boy kamete no ndirauga kamete ura wa inoro unyite wega agokaga kwira wow wombirwo thi no Ngai numye ni orakorwo no njuria aria andu ingihikia thino ni wa ingihikie ukarigwo ino ni ng'ombe no you see kiria kiroka guguteri gioka na anja gioka na riumirira urona tari uteithio wa naihenya na kiria kininite andu ingi barothi na Ngai anjirie njoke ngani andu ake kiria kininite andu ingi ni kwenda shortcut cia muturire matirienda kurika ihenya matirienda process ya Ngai marenda shortcut no makona shortcut yo tari Ngai makona tari Ngai woi na Ndwari Mugambo wa Ngai na Ndwari Ngai tuthomere thini wa kiambiriria 16 kurutia mwari wemwe Ndwari Mugambo wa Ngai na no ndakwira mundu wa Ngai ndika no wainete rwimbo ruru akinya Bethania Ngai jariria na mugambo waku niguo Ngai ndirenda ndika ni uria ni either korwo ni Masiken no Masiken ri nderuwi eruthiaga atia etoro thukagiriria muno nawe nitoro thukagiriria risi gucho rwa Mugambo ainete tere risi gucho ainete atiriri godarure ugete atiriri na dika ro ine tono wasiama asa niriri etagwo Mirka Jabi aha nito Mugambo Mirka Jabi ya kuigwa Mugambo wa Ngai yari kana rugaga no rito Mugambo ni rwake Ngai ati Jesu akinya Bethania no Mugambo wa Ngai wabataranagia na mundu wa Ngai kire urabatara no mubango wa Ngai na Mugambo wa Ngai iganira relax gukwira to ria etawate mundu relax umweta kenyanya mwari wenye witu muru ithe witu relax hari ori twina anja yaku muthenya wa mu urabatara o relax uye uri atiriri undu uyu ni mubango wa Ngai kati mubango wa Ngai undu uyu ni wina Mugambo wa Ngai kadire tuthomere kiambiriria 16 kumurutia muhari wemwe na riri Sarai mutumia wa Abrahamu ndamuciarire ciana no ni yari na muiritu mu Misiri wa mutungatagira wetagwo Hagari tondu ucio Sarai akira Abrahamu atiriri Jehova ni yagiritie ngie na ciana thie ukome na ndungata yakwa ya muiritu hihi kwahoteka ngie na ruciaro ni undu wake nake Abrahamu agitikania na uria Sarai oigire Ndio cio thutha wa Abrahamu gukorwo aturite Kana ni miaka 10 mutumia wake Sarai akioya Hagari akioya Hagari mu Misiri uria wari ndungata yake ya muiritu akimuneana kuri muthuriwe atuike mutumia wake nake Abrahamu agikoma na Hagari nake akigia nda na riria amenyire ati ni agite ndari akiambiriria kunyarara Sarai mwathi wake hidio Sarai akira Abrahamu atiriri uru uyu urathinia ri urogucokerera ariwe ndaneanire ndungata yakwa moko-ini maku na riu tondu ni menyete ati iri na nda no kunyarara Jehova arotutuithania nie nawe Abrahamu akimucokeria atiriri ndungata yaku iri moko-ini maku ikanayo uria ukuona kwagiriire nake Sarai akinyamaria Hagari muno ni undu ucio Hagari akimurira Muraika wa Jehova agikora Hagari hakuhi na mahando hatherukaga mai weru-ini gathima kau kari mukira-ini wa njira iria ya guthie Shuri Muraika akimuria atiriri Hagari ndungata ya Sarai uma kuna wathie ku Hagari akimucokeria atiriri ni kurira ndirorira Sarai uria mwathi wakwa ningi Muraika wa Jehova akimwira atiriri coka kuri mutumia ucio mwathi waku na umwinyiherie ningi Muraika agicoka akimwira atiriri ni ngaingihia njiaro ciaku undu itagatarika Muraika wa Jehova ningi akimwira atiriri riu uri na nda na ni ugaciara kana ga kahi na ugagatua Ishumaeli nigukorwo Jehova ni iguite uhoro wa minyamaro yaku murugu agatuika wa bururu ta
digiri ya githaka guko gwake ni gwokagirira andu othe ucio ni ari sababu na andu othe mamukagirire agatura na uthu na ariu aithe othe. Tuthomere chapter 17 chapter 17 verse 1. Na riri riria Abrahamu ari na ukuru wa miaka 99 ari Jehova ni amumireire akimwira atiriri nie Murungu mwana hinya wothe tura unjathikagira na utari na ucuke na nie niguturia kirikaniro gatagati gakwa nawe na ningaingihia muigana waku muno. Katukinyio hau tondu andu ni mwairugano ruru Furuthi wa twamberia chapter 16 mundu gwitwo Ibrahimu agitindika matuko atari mwana mena mutumia wake wetagwo Sara hindi metagwo Sarai Abraham na Sarai. Furuthi maikia matuko mutumia ni akogo na option ya na ihenya muno mutumia ni akogo na riumirira na mutumia wothe ni ari anja utuikane mari dikane 6th sense mutumia no akwende muyitu na nenda gukuria na ndio ngoro yake ikwirire hariwe no akare muno gukuria kabagere he Faruthi kana agerehe mundu haraiu kana agagutumira tu message utahota ku understand tondu ngoro ya mutumia ni njuge muno na ngoro ya mutumia ni ihuritwo ni ongwiraga atiriri ndungihitha we mutumia mutumia no aguture aguthakagia na ni akuwe njira ciaku ciothe na mutumia ni akuragia kiuria ena anja akio aguthime tu arakuria kiuria tu kana akamenya he kindu ni thimu-ini yaku na akakuhe irio na agekate akambi gukuria tari kana ona agakira mwako wa kuhe wathekaga na mugatheka na mugeka maundu macio mothe iyo ni capacity ya mutumia no hindi akuria kiuria guo na agete kunjuri hindi yo niki wagire kunjuri hindi yo wona niki iyo ni capacity ya mutumia na ni ndenda andu Ngai manyite mundu gwitwo Sara akiona brother ndari undu areringithia akiona brother uyu ni etikirite ogwo hana akiona brother uyu ni etikirite ati ndari na mwana. Biblia yuga mundu etagwo Sara akimwira Sarai akimwira ndina ndungata ya mundu wanja wetagwo Hagai mu Misiri ni ngombo ndenda muthi muonane nake nigetha mugie na mwana nigetha tutikana korwo tutari mbegu na ni ndakwira maundu mangi ni wega kurora tondu kuri andu maingirie ruo-ini na ni o family ya Ibrahim yaingirire ruo-ini tondu niguo kamwana utari wa kirathimo niguo ka kirathimo gitari kirathimo niguo ka gikeno gitari gikeno niguo ka thayu utari thayu tondu wa mbere Sarai ni ageire na thayu no ndori thayu wa mbere Sarai ni ageire na gikeno no ti gikeno wa keri Sarai ni ageire na kirathimo no ti kirathimo tondu wa mbere gitiari mugambo wa Ngai na hindio maikarire muirietu makiambi kuhetania na mundu etagwo Sarai na Ngai akiora rita ria mbere hindio orire aririo ni Ngai acoke kwau kwa Sarai umenye Sarai ndari araririo ni Ngai Ibrahimu ndari araririo ni Ngai no ngombo eno ma rikia kwihia nayo na magia mwana ni aririo ni Ngai na Faruthi niguo gwati uikaririe andu aingi andu hindio twathomire na wende ngia munabii mukuru munabii mwethe ate thauti ya Ngai arikia kuria na kunyua thauti ya Ngai ikereria munabii mukuru akimwira ni tondu guo weka andu nyini ma ndukona mbere cia thoguo na woma handi ukorio ni muruthi Faruthi ndurona kindu kiruo tatho yaku kana kiria kirakuriria gikiaririo ni Ngai na we urenda Ngai ndari arakwariria ukoria Ngai mwathani ndatura kanitha-ini ngotungataga ndaguturira kanitha-ini wandehera mutumia ruo ni wega kwiyuria kana ari Ngai mubango wa Ngai kana mugambo wa Ngai kwaja hau tondu Faruthi andu ingi kiria makiatuma andu mamene Ngai na matige guthi kanitha-ini ni ironda iria mekiritwo muturire-ini ni andu tondu mundu uyu mahikanirie uhiki wa kanitha andu aya mainire kiratu gicae makiuga ngari ithi mbere icoke thutha magikira nguo njeru na andu makiuga kena kihiko na mamilioni ma mbeca makihuthika no hatiari Ngai he umwe wahenani ni igwa Ngai he mundu umwe wahenani ati ndona ndina kiratu giaku na muno andia marithikaga ni ari ithe witu tondu ari ithe witu moyagwo na ngie mwe ta ndege ni mendete kuigwa
Yeah. No mothe makundekera. Nimendete kuigua moya gona ngie mwata ndege. Atumia othe nimendete kuigua. Nikiona mungihithia na mutumia ona tuge maheni. Ni aguthikagiriria na agakurekera. Atekumenya ni maheni. Ati mutumia abiri fagatiriri. No akinya mucii. Na turego go tukimenya ona itu ni maratuthigia. No akinya mucii na no akinya na festi iri utaguthiete nayo. No mutumia ni festi cia kuciothe. No. Reke ngwire na wanyambura ndakanjigue. Unaona mutumia Farodhi no gweti festi ciothe cia white na nio ciothe ciaku. Ungerio rehe njeru kana tofauti ni akumenya eno ti aguko mucii. In fact ufataire wagura kindu ugoka dikiria no wagura. Yeah, uko mwerethere ti aguka hata fufu hau. No ti ugura na wikire. Hiyo ni case. Kuna mashtaka ya kujibu. No afuja protocol. Kuna mashtaka ya kujibu. Umira gukwe wa nave buru. Na muthuri reke ngwire ono ngegeria kumashirania festi mutumia no akomenya eno umira gukwe wa nave buru. Yeah. Ko ra expectation ko wa nave buru. Yeah. Ha ngwire Farodhi. Ndongeni mutumia. Sure. Mutumia ni aguthikagirio kimuhenagia ugakinya gitie gia cukari gikinyete amatu we ni waminyita ure ndeuga ona agakurekera tu akimenya no amuhenia akamenya wa muhenia biu na agatheka na akwira babe no wega he handu andikaga ngoro-ini ni mari kiara ni ongo ndagukurehe mutumia wothe na thuri othe murathikiriria mutumia ni ari kiara na wetigire mutumia wothe uri kiara nona kiara giki kia ndodora gitiambiriirio ngo kiigana kiambiriirio na iratathi riri emwe kugo ngore ya mutumia ikagio uigwambia gucokera ono kenjuria ni ndoni warora my sister wega gukirora andorire ukiuria ukamuri Ngai kai uguru niki maundu mani akagate ndohota gwitetera kwanza hau andu irutaga riu ri nginya my sister okaguku ri irio ciake ni na thani ngima ukarigwa atiri niri ndarire ndacabirwo ni sister yake ogeri kumwira atiriri mutakwaraniria hata tulikuwa tunaongea na sister yako okay mutumia ndikirona nerekera Ibrahim mathafu mana ihenya na njire mundu umwe wothe urathikiriria gutire handu ungiepuka mutumia aguthomaga 18 oguo nginya ona ugiuka nginya ria ukaga wikururitie uyu ni amenya uyu arenda ona uyu ni cai arenda uyu arenda guthumbura umuthi uyu arenda kurehe bunjo uyu arenda gwikona nginya mutumia ni uyu ukienda kurehe bunjo ona he kaundu ambagia kauga uyu muthuri abangite kurehe bunjo umuthi na agatheka na ageterera urehe bunjo ageterera urehe mbara ageterera unegene uri ukunegena no ni uri uhorera so mundu ahandi ndego atiriri tondu arithe witu moyagwo na ngie emwe ni no nyenda gukwira undu umwe na nikirona we have many divorce Farodhi twina single mother ingi muno ona ko ni twakorire Vietnam twakorire tu ni ingi muno kuria tondu ngikora tauni ngima ya Hanoi ina kifi milioni 3 na milioni 2 cina atumia ndio akora andu acio na no mia andu akuria ndungi menya mukuru no tari mukuru tondu othe mena futi igana mena futi 3 na maana tari ethi othe no the ne ethi urathi akora I'm married how old are you 42 ukamwira ndaona tawi wa miaka 8 tondu twana twa shukuru tu othe yeah sure twana tuothe twa shukuru ona hemeka tu ingina tukaruka madige twana twa shukuru and you find mundu cera miaka 38 yeah sure handu ndeuga atiriri mundu wa Ngai tondu wanekora ruo-ini hari andu mamenete Ngai hari andu mekirirwo ironda hari andu no ngemoria kai ni mari na gathauti ka Ngai kanini mundu yangithie ketangania mundu yangithie ketakaria na thamiri no yaragia thiini wa no mie Farodhi ngwire atiriri thamiri ni o Ngai kindu kia mbere kamuia Ngai ariti na audible amba kwari na thamiri yaku ungeigwa ngoro yaku ni arega undu amba wicirie keri mundu wa Ngai ungeigwa Ngai atana kwariri na kiroto kana mugambo audible akwaririe na kindu gitagwo thamiri wecirie keri na ni andu ingi mekirirwo ironda ha ui ndwari mugambo wa Ngai ha ni maugaga atiriri woiye ma uyu ndwari mugambo wa Ngai number 2 uyu ndwari mubango wa Ngai na ndio ndakwirire mundu athia gwethera mwana ithe agethera mwana ithe akamwethera brother kana sister tondu mundu wothe muturi wa mundu ngoma ni awethaga muno awikirire akauma muhuini akaingira mwaki-ini akauma pani iguru akagwa mwaki thiini na hindi nori waugite ni ndekunya gutu andu no maraguthekerera nje magakwira atiri ona emerab
Rĩu mera banyu manako. Ona he barothi. Kabereri the mistake. Tutu tugina tutu no gasiano gaka. No mistake tamaka. No mistake. Bona porque sive. Kete kire no mistake. No ane ndakwira atiriri. Ungimaturia it's not a mistake. Makogo magiethera gaka kabere ithe. Na tondu hatiri mugambo wa Ngai. Na ndikirona andu aingi barothi tondu ndenda kwariria ngoro nyingi. Ni kuri andu ha ngoro ciao. Ithihĩtio maigereire Ngai genyo. Mamenete Ngai tũhũ. Mamenirie ahunjia tũhũ. Makimena kanitha tũhũ. No nĩo matoĩ atĩ ndwarĩ mũgambo wa Ngai na ndwarĩ mũbango wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai. Tarĩu Sunday twĩna igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. He kĩndũ ndekire gwitũ kanitha-inĩ barothi. Ngithi ngĩprintithia bana twarĩ na inyuĩ na kũrĩa Rundakaewa. Twarĩ ku. Turari maridi rita rĩa mũico ngira Pastor Paul tathi unyandikire bana na enereho irandiko ya kwamba come and see, the rain shall walk the devil he mwana kwa gwitu kanitha warire maitho ana ongira Facebook yakwa ri he undu ndandikire ndonire na ngira Ngai mwathani hindi mwana kiwa arahingurikire maitho ri tondu ni ukaona twina igongona ya gucokeria Ngai ngatho Sunday tondu yake hingukire maitho mothe meri no ndumwe ndenda gucokeria Ngai ngatho tondu cigondo ngire kĩgongona-inĩ nderire Ngai mwathani ndaiga kĩbaũ haha nawe onie mwanake ũyũ na nĩ ngũtũra ngũtĩĩte na nĩ ndakwĩrĩra thikũ ithatũ nĩ ngagũcokeria ngatho tondu kĩhunjio gĩa kwĩra andũ Elijah kĩhara gĩtirateithia andũ kĩhunjio gĩa kwĩra andũ maĩ nĩ marũrũ nĩ gĩthirĩte version macamĩte magacama tiga macio aramera nĩ marũrũ macamĩte magacama acid ashirika atwe nao rutiga maĩ me marũrũ macamĩte magacama acid rĩu kĩmwĩra maĩ nĩ marũrũ nĩ mwarabatara nĩgetha ahorerie acid ĩrĩa ahetwo mũndũ ĩgathĩrĩ ona akothe nĩ aiguĩte Ngai aigĩte no amũigua nake mũria mwana ithe witũ tigana ina ndeto ciende please Bethera ni ndia menya tondu akora andu othe kundu guothe nginya mũhunjia nyonia apostete akothe tutigane na akothe no igwitwe Ngai hani ndakwira atiriri woi kumbe ndwari mugambo wa Ngai na ndwari mubango wa Ngai kuona biashara no ko ndwari mugambo wa Ngai na ndwari mubango wa Ngai tige kwa biashara tondu makataro tondu ndu ni maraiga biashara aba biashara ni ciaku na iti ya gucina biashara ni ciaku reke cikare bengi no witwe nduri tondu uguthi kwambia biashara ya murata waku na nima nduri na grace area ukuruta wira wa murata waku and from there that business no kugwekogwo ndakoire rugano rwa ani uyu wacokagia ngatho gwitu kanitha-ini no amuonire agicokia ngatho uri wari na cancer tukimhoera no amuonire na no nyende umwika interview mimi nitakuletea huyu ateithia andu aria mena cancer amahe hope ati no mahone. She's my daughter tumete nake kora yuda igatirwo nake thibitari kuria Kenyatta na cancer leukemia yero na tuingatwo kuria tuoka ndakirire uguo ngimuoya na thakame na kinando tuyuka nginya gwake nyumba no ngimuona ruo igana ona agitugwa na kihika na kigacira na ruo andikite uronia rugama kanitha-ini andikite andu igana andikite andu makiria 12 no mayaga mushara na tiana kene atumia andikite tondu kwi Ngai waigwa urabatara igwe mugambo wa Ngai no kwihinde agirire nyanya na ngimwira mwana witu tiga kuwira nyanya wishirie akijia we pastor dad ni ndona ni wate thauti ya Ngai ongimenya nyanya uri irauma riu ndio tukeria wa Melon ri ndigwa jandikire ka message akijia dad ndwari kana nyumu radio farothi radio horo wa watermelon ati ngije irarega kwendio ci thoko nie ni waririkana horo wa nyanya akigira nyanya agikomba nyanya na agikomba rori akinya gitenge ogwo eciritie kwenda nyanya na ngiri 10 kireti agikora ciauma na haha Nyeri cirendio ngiri 3 kireti ndio yathekirio no waru tha ici ngiri 5 ikoria ria waru hindi ya wendia waru cigara ira shifta go koguo ni irakorera mundu wi kimera no ngĩutari kimera no ngĩutari kimera koguo ri ugakora some of the businesses una tuigaga ri tuigite ni undu wa migambo itu ya kuiguira tutoe tuiguire ku migambo yo ange maigire tondu ng'ania ni aiga ndaiga tondu ng'ania ya ng'ania ni ireka wega ate njikiona ona maira ma turutaga
ona mawira maya mothe ri nderaga ndu he munjua njere ire kuma Bungoma na ndiameraga atiriri ni nogetio ne kuhunjia ati wapendwa ndia unjege horo wa faith ndauga quick na kindu ndiamena kindu gitawo imagination na hunjio the mathikiririe tutige kuhunjiria ashirika horo wa imagination your twin is coming, that is imagination we thought it ready weto no koleto nyadaro ya donete ready arabu jire do nyadarwa your twin is coming, that is imagination. The reality uko nyadarwa ngenya uko hebesha cha kiga kiganda kia waru iyo ndio itagwo faith na ndiko ile ngwendera andu atiriri ira na hujia gwitu kanitha-ini ya Pastor Charles na Pastor Kuria ndamatwara moshari Pastor Charles ahingirwo ya gitengera okira na mundu rucine uria ungi athi Sharon uria ungi Kenyatta Paulo ni atwarwo kuria gweta watia city moshari marare ku na mahingirwo na mundu atinde akihoera andu injili ya kudanganya watu hapa ati you'll be blessed agairoto agashiekire hideretire iroto parodhi. We need miracle tuenda ciama na ndungiona taru mwana kesho arorete maitho ucio ni ani ari na kanza mutumia ucio ngi Pastor Charles no arikara mutumia yake ari aguthetwo ni stroke kuma mutwe nginya karaga koguru akihona na meri tobati kugia mwana na rume na mwana wetagwo Kibari ndina shirika 16 aria magite ciana ndina shirika makiria ya 18 meja wa bururi umwe Germany ashegime Canada ashegime US ashegime Sweden ashegime Qatar no wa praise muni arathire tondu kire turenda it is a miracle. Biblia rugatiriri thini wa ifuku ria Daniel chapter 11 those who know their God they will be strong and they will do exploit. That's what the Bible says. Na ruha ni wega korora atiriri tondu ni ndathi hari tondu ni ndathi kwa murirwo mwanari tondu ni ndathi kurathimirwo nyumbari tondu ni ndathi kudedicatewo mugundari ni Ngai taru yesu gutwagirire kuyuria ha ni Ngai tondu he mundu ukure Pastor Ngaruiya wambie kuri gukucerwo ni ngoma utuku tondu nuona Pastor Ngaruiya ekoraihu uhure shortcut ito kudedicatewo nyumba ito gwikirwo rekejikirwo na full stop. But from there was it the will of God. Pastor digieterera ume Vietnam ndirapagite kumihingura rina no nginya hingura mundu wa Ngai leke ngwire Biblia iwa thini wa Isaiah Psalms 40 weterera ndetereire Jehova ogirireirie mwari wa ithe witu wa kanitha ndamwirie terera Ngai mwari wa ithe witu anje pastor gukura njiro njeterere kidogo hende arashe kire gwarathi na ararathirwo rarerwe kengwo ni ngoma iria igiaga muturira waku ruta nguo ciothe gwake maguta araigwa gwako kwambia haha kurongerera volume radio ongerwo volume wara murikare ke tulia ndenda nginya uigue ta urenda muthuri niguo kuma hindi yo head connection ego kathini wa thia yakiro handu areherwo muthuri uyu no urakomire nake mahitie maria manene erekire aragienda uyu aramwira arute arauga ndikuruta abi kumothiriteni riu meigotini from there mwanake uturite muonete Facebook Ngai amuruta baharini aramurehe aukanja ndungata mundu ndiamuria thimu ndarajoera ndiamwira nani ndirigite kumuona kahinda no riu ndi arigirwo uria ngomba kumwira tondu mwanake yake aire karugano uria mwendete na uria marenda kirathimo giake kio kahindi yo etha shortcut na ndu ingi atwariria ni Sara ni maremirwo ni gweterera Ngai maremwo ni gweterera mugambo wa Ngai ati nginyari no mundu wa Ngai Sara akirigirwo kirathimo na muiretu wa wira na mwana tu akirathimo uria tuthomera utokirikiria twarirwo gutura weru-ini agutura na aria nyina ni aya mbari ya Ismaili maturaga otho maturaga bara na maturaga mabunda weru-ini kuguo undu uria wakuoire no undu uria wetemeire njira ugikuingiria weru-ini na rikoro ni wetereire Ngai na utangi gweta andu maritwa orie mundu gwetwa Ang'ania orie mundu wetagwo Tiriza murie Tiriza kuhana atia muthuri no arari ngima akwira pastor atakirira hau kana ngoringe tondu maundu mangi makoraga andu ingi ni Sara na ndio ndenda kwira andu a Ngai njiraga mundu kaba wage kudedicatewo mugunda kana nyumba no ndu kadedicatewo ni mundu wina maroho make tondu wadedicatewo ni mundu wina maroho make mundu wa Ngai roho cio arikia guita maguta utigawo nyumba iyo waingira nyumba iyo maduka igwa Ngai ringi mawane mathira okonda hoyaga
Mundu ajirie tiriri. Kuri ndu maruta wira wa guthamia maroho. Kou oka gukwano indira mugunda arehe maroho mangi eheria maya okwendaga arehe mangi ndio mama igaga ha Reke wona muthuri etwa Maina no mwire Ngai amurathime muno Maina inge mwire ndiathi ko dedicate megona na tikwegana mwinake Ndwari ka mwire ire ndege nge mwire ndironeka Friday makaba muthimo kone heroes mwametire ndo kitchen of the riko ya ngoma because ya kwamba kwina undu Andika muthenya mwe Mr. Maina ajerire atiriri Pastor Ngaruiya angikorwo guthi ko dedicate I will not go there na gushi migunda ire twana dedicate yo there mundu ni agerire kumenya migunda yothe Pastor Ngaruiya a dedicate ni rendire ni gucagia kwendio ni kagona nona ti kwihorera ndenda andu aya mahinguke maitho ndienda kumateithia undu matigeke mitugo ya Sara ya kindu gitagwo shortcut tondu kuona Ngai neka uranyina rwimbo twi kuria Vietnam ni kuona ndonete ta waikara na ngoro ya guthethuka no rwendo maundu mothe mahituka mathukana ri niguo cokaga imagine andu ngirakenera kirathimo ni uracoka kwira Ngai ni sorry ati tondu muru ithe witu eke ngwire Sara akirimo ni gutwarana na Ngai Ndwari Mugambo wa Ngai Sara kugia mwana Ndwari Mugambo wa Ngai kugia mwana ihinda riu na ni wandu ma Ngai mwagerie kuyuria wira uyu ri maundu ma ndireka ri maundu maya ri tondu ndu mahingikite ni gweterera muno no Biblia iraugwa thiini wa Psalms 40 ndetereire o Ngai ongiririirie na haria Daudi etereire Ngai no ihinde igana meri ndi gukiriririo muthi uyu ni igana how many urathie muthuri uria wenda kana mwanake uria wenda ukera Ngai ni uyu wahana tokoro takiroto kirauga tiwe ni kia ngomo gokero kugashindwe ogathio ma no kauga shakara bagara ithatu hau ugu ogathio mogari wa jibu kiroto kiroiga tiwe niki kani njuwe niwe tondu we wathire na mwiri Pauli arabera atiriri andenge batire batu makiro ni unjiraga andu baruthi he kiugo kimwe ndakwirire ndakwirire atiriri beta nyume guku nginya Kongo maguru ndina mugambo wa Ngai kana ngetagira mugambo wa Ngai handu ha kwenda shortcut ekonina oroshiro rungi ni uririte kuigana ni uconokete kuigana ni ugereire ruo-ini runene na ni ndeugo na koroha Ngai ni yuririe mugambo wa Ngai is it good guciara na Ibrahimu ndangegorire ruo-ini ruru ruothe tondu unga Sara Ngai agereire ruo-ini maita meri aria mbere agera ruo-ini orire gutendaga I better onekana mimi ni mjinga lakini I know guikarania na mundu ina maguta nini I fight guikarania na mundu ina maguta and I respect everyone who had anointing na no ndakwira Hagai ndaigana kuigwa mugambo wa Ngai ndagukwira anything that greater is not a god and when the deal is too good think twice na ndika ni uramenya hindi ria Ngai ataritie niguo tutikaga serious hindi Ngai ataritie niguo twaragia tutikaga serious hana ngome hana mundu just use those ones no urugamigire ngoma ihana mundu igaga convince nginya kono ni Ngai ukoiga haha ni ukagaria kwirwo ni acia ndutige mundu twirika nake digirikana ndu na Ngai andeithie ndirikane akijani akanetio nginya na muhunjia wake muhunjia muri hau hatire Ngai akiria na sheria kigwa bado nowe akiuga nani njiguite Ngai tinywe nani njiguite Ngai tinywe tiwe muhunjia koguo ri reke ke uria ndirenda niwe njirire atiriri a very good friend of mine digirikana no titihi ndeithi yangu ndeci no itha mantha go umuthi ndakire mundu na ni eriraga muno na kwirira gwake ni kuritu tondu eriraga tondu kone athikiririe tu muhunjia ona guthikiriria cia thikiririe muhunjia ndangikorete in such a mess ni aremirwo nginya ni kwirekera na akiremo nginya ni kwira muhunjia uria gwathire na baruthi gutie kindu kiruo toremetwo ni kwirekera Ngai ni arekagira mundu na andu magakurekera no ungiremwo ni kwirekera ikorwo itocha ngoma kuhuthagira nginya ukaingira kaburi agwikiraga kironda na mwana ucio Ngai aromuhonia hari ari na he mundu anyandikira message ndito muno ajira pastor mimi ruo rure ndina ruo ona Ngai ndangihota kuhonia no hata gukuhonia mwari wa ithe witu
tondu auga korwo ni iguire kihunjio kira twahunjiri guku ati niwe weteire wajandikira ati korwo ni ndaiguire kihunjio kiria ati ni ti ndeteire ti niwe weteire mwandu wa Ngai mundu etagwo Ngai kona igwereire Ngai ndangegeririe gacira gaka agereire na rio andu aingi ndoka kumwira umuthi toria Ngai atoraga muoyo because God loves you so much but because of the shortcut of life and because ndwenda kuriha ngarama na tondu niona Ngai taikarire imagine itajira Jesu tondu no watuthameire kuria utugi Jesu akirwo murata waku ni murwaru ani ni thiko ici nginya agekua no tondu ena nja mwari wa ithe witu wari mugweterera o hanini mwari wa ithe witu wari mugweterera o hanini wari mugweterera tu kudedicate nyumba kana mugunda o hanini watengera na mundu ureta nginya dedicate mugunda kana nyumba ndari na revelation o ino gukawaita maguta tu na guthi kuria arathi but you supposed to deal with the soil, the land, the stone and whatever. Muthenya mwe akibishop akifundithia horo wako dedicate nyumba ndarorire uria ara dedicate nyumba nginya ngiriwo kama undu mangi me Bible ini guthi ko mathoma ri no mia ungithi ko dedicate nyumba ina mundu udedicate nginya kona inya cio riri mugamba mwisho noyu murango mwe no gate yugo everywhere nitha ngomenda kana gie na ruti no ruweta mundu wacha hii ni nyumba mpya tumeidedicate katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ukai muingire ngoma sikauga ithu tuikarite abafu turete na muriki gongona tukomete bafu tukirika mukirikio guo we here tukona kana mugaka nyumba ingi ni tukona kana he andu mukarugama mundu gwitwa Ngai ndaiguire mugambo wa Ngai onire a golden chance. And Moshe, you got it. I got my blessing when I turned 50. Imagine, it's very painful to wait. Ushiwe haukenda bethi ya mwere niko 54 na ninaamini nitabarikiwa. Bethi madege, God is so faithful. Rudi ni oyo horo he mundu arehire testimony. Yes. Kutoike Washer FM. Etago Reverend Phyllis. Reverend Phyllis. Aikirira miaka 50. 5. Na Ngai Ngai muthondekani wa maundu. Ari chonjo. Nabo aterera ndetereire ongirereirie. Yeah. Niko eterera. Nani ondakwira mundu wa Ngai? No nyende tu Ngai akohe ihinda. Ndakwira oguo na ndina kwira na uru. Yes. But when the deal is too good, narikora kothani anyonete. Umwire mwana witu wina brand nene muno. Na wina destiny nene muno. Tondu kiria andu marega kurora ni gweterera tu. Nini njira mwana kio kangamuria kana muiritu ndina mwana kio ndimwira thii muke. Ngamuria ni oi mwana kio ni oi ngamuria tiri ni kono njurio mwe kotishipo no kone ameria igana. You understand this verse? Masho kama je amati kweterera tindi yake hikania ni we mwana kende aririe ira arira wafishi ajira dad you told me there is something you told me and I have come to apologize. I wish nilikusikiliza. I wish kama nilisikia your advice. Damurie to wafishi I'm a counselor by professional but according to that woman she is not your type. And number 2 ukahigarire na rege brother alitika kanitha nigetha mahikanira mwana wa ithe witu ahiketio ni aya guku akarara no nginya nyone mami witu Wednesday na Thursday koguo guku ararara kuria na kuria kauga ni muthenya wa Thursday na Friday mami witu na nginya kaigira mamu wa tene murwaru murimu wa cancer na timurwaru madam uyu arahikiire andu aya no the ama balance kurare hire gthina agenda riu ni haribo ni oyu kana ni oyu mwanake wa karacanurwa are mwira atiri ira mwiritu muthimu gathimo ndianie kana mwana ni wangu mwiritu ararehe funjo na no ndakwira gweterera ndetereire Jehova ogiriririe Ngai ndaigana kuigwa mugambo wa Ngai na Ndwari mubango wa Ngai wa Ngai kugia mwana na Sara no niona gitonga kia na ihenya niona capital ya na ihenya akiohanda makiambiko hitani na Sarai akiorira ya githaka Sarai ni atuma asherwo mwana na Ibrahim handu agweterera o hanini mwana wa Ngai
agika shortcut na kuma hau akiambia kurira. Sarai abikorera hau Ngai okire kwariria Ibrahimu chapter 17. Ngai akiriire Abraham na Sarai for a whole chapter. Haria faruthi tutoi chapter ya Ngai muturire-ini wako igana ate. Tondu faruthi Ngai no agukirire a chapter okiri uguo urie. Waigua mami akinjira ande ngoro yake ng'ang'i. Nake baba anjiraga muriu maundu maria ogeragira ona ngoma ngegerera. No akuire. Na ndio ndakwira mundu wa Ngai. Tawi uri kana undu cio wari mubango wa Ngai. Tawi uri undu cio kana wari na mugambo wa Ngai. Tondu ni waire matua no kingira hau aingirire. No akinyire makinya ugithii ugika uria wekire. But now things have fall apart. Maundu mothe ni mathukanu. Maundu mothe ni maguthite ihiga. Tugika fasihi kabuku ndendete muno getagwo kisima cha Giningi. Kisima cha Giningi hari na Inspector Safe Bwana Musa na vyumba vya chini kwa chini. Kirigia tumire kumenyeka no woraga mwana wa Giningi ni muthuri weri. Mana muthuri wake ni ari na kiromo gicuhu gitagwo kinene alikuwa na dodoko na mate. Kuo thigara ile yonekire kuria magika uchunguzi wa Inspector Safe akika uchunguzi wake kisima cha Giningi ni amenyire. No ngithoma story yothe ya kisima mwana wa Giningi na muthuri wake bwana muthuri wake ri. You see mwiritu wewe ni ari na thamiri. Na ndio mundu uyu ni agoka kumuraga. Na kuria andu Ngai anageria kwariria. Kuria andu Ngai anageria kufundithia. But the voice of God yokire ndo ameiguire. Tondu ni twendaga maundu ma naihenya ihenya. Twendaga maundu ma naihenya. No. Ukarigwo ni record ire kutwenda gufunja. Hallelujah. Tawu agia muthuri kana mutumia ri. Who are you pleasing? Nobody. That is your life. Bethio wari ciugo njega muno. Tutengeraga tariki. Tari record ire kutwenda gufunja. Tuwe wa mbere kuhikania, tuwe wa mbere kuhika. At the end of the day, muthuri ucio no waku, mutumia ucio no waku. So take time. That is it. That is it. Tondu gutiri record urenda kufunja faruthi. Gutiri mundu anatonga kauga ni akinya nginya uhuru tha ici nerenda mbeca. Na tugaga migunda yao guko Kenya ni yao. President yule twena Kenya nerenda mbeca nginya tha ici. Tondu gutiri handu ngikinya ukinye wigwe ndurenda mbeca. Kuo ndungifunja record. Don't mess up na your life. Tondu wa kaundu faruthi waria kiugo kiega muno. Na ni ukwenda witwa seminar ya youth. Umorie ni record ile ko marenda kufunja ya kerea ya girlfriend na boyfriend. Tondu na baba mari ko na guka na tata. There is no record you can break. But now itakuweka katika consequences. Idia utoe ukaumirira ku. Ukamena Ngai, ukamena hujia, ukamena kanitha, ukamena na ukamena nginya mwana uria wageire. Na no jire mundu wothe wecigo mathaha ndukana mene mwana. It is not the fault of that child. Mwana ucio ndari mahitia. Either maundu matatu ukiripo kana wari ikeno-ini. The message is mine. I was told not to get married to my baby daddy, but I denied. Sahi niko gaf, I wish I knew. Oh my. May God heal your heart. And I believe there is God of another chance, my sister. He'll make a way for you. They know how to Jesus. Wewe daisi yake. Gaf. Gaf. But akanetio ginya ni aciari. Akanetio ni. No minya adoria twe nao. Mundu mwa aurire thimu rucini njira atiriri. Andu amwe metiaga na matio ginya mbica cia ukoretwo twarite. Ndarigwo anjira uguo niki. Niguo ranjirire. Ati andu amwe metiaga na matio ginya mbica ciao. Kuria tutwarite. Ndamuri mutwarite mbica cia nduku. Reke mete yetu. Tukora kana makahika. Tukora kana magakinya hau meci ngiri magukinya. You know doya na beo ndamituma kwa DCI ndakora is unregistered number. It is unregistered number. Tondu namba ya yetero kome trace nginya kwa DCI ne korwo na urito kidogo. Itasia Safaricom. No mundu cia hurire thimu anjira atiriri. Andu amwe metiaga
no matiui kuria tutwarite mbica ciao nitukona ndamuri niki nitukora kana makahika ariko acoka riu thimo yarengeka na no korwo twi haha ni undu wa kurucine rwa umuthi kana hwaini uyu tukigeria kurehe kiugo kiria we gikwagiru ni gukwariria rucine ruru kana hwaini uyu tunoko he kaundu hiyo renda gwika na ihenya toko ni biacara renda kuhingura na ihenya tunona ya murata yaku ni rapikire toko ni mundu urakuhingicaga na urondete ha ni ho muico riu ni ukugia na second thought aba wicirie kana uguo rendaga niguo na kana ni Ngai uiguite kana kuiguirwo raiguirwo Ngai rimwe no wega kuiguira sure rimwe no wega kuiguira nigetha ukahota utaukwo kana uguo waigua niguo kana tiguo na rimwe no wega ginya gweterera confirmation turu ahota kurumiria mugambo umwe ningi wihingice bado riu koguo ona tokoro kihunjio kio muthe ni confirmation ya mundu toka mundu ra confirm rodo ni mundu turenda go confirm urerete Ngai ni urenda kumenya kana mugambo wake sure na mugambo wake ukanginya through kiugo Ngai aragi na kiugo kiroto na kioneki na conviction na situation Furuthi kuri mundu ha urauga atiriri mundu tu nake ni Ngai kati Ngai kana undu ndenda kwi mundu kirete ogwo stand by undu ria ndenda gwika is it God but it is better you have the voice of God wetire nginya mugambo wa Ngai tondu biblia ndege twathomire na ha thiini wa thaburi ni 129 kana 29 hali yugete atiriri sauti ya Bwana ya pasua mierezi ya Lebanoni ya zarisha ya ara ati mugambo wa Ngai ucira rithagia thwariga cia migoma waturanagia ngwa na mititu waturanagia weru wa Kadeshi mugambo wa Ngai so hindi wina mugambo wa Ngai no gitwikira rwimbo ruria watwikirire rwimbo die no agatwikirire wa Sara uria ndika no watwikirire rwimbo rwake ndio tauga uhoro wa mugambo wa Ngai na he mundu ukinyite handu ukinyite beswari you don't know what you do next ukinyite handu ureyuria mundu uyu ni wakwa kati wakwa urakinya handu ukeyuria wira uyu njige kana ndige ukinyite handu uyuria joero ni kana ndige ukinyite handu ukoria nyume kihiko gike kana njikare ukinyite handu ukeyuria ni atia ngwika from this situation and I assure you my brother and my sister wherever you are Hagai Sarai mena Hagai na Efraimu makiona Ngai taikara magetha shortcuts akaigua thauti ya Sarai ndoi ni kamutwara werũ-inĩ ndoi ni kamunina na ndoi ni kamwĩkĩra ruo-inĩ ha wendete kũiga biacara no ni urenda andũ makwĩre ni urenda rata ni urenda kwĩringithania na andũ arĩa angĩ ni urenda gũteng'erania na andũ arĩa angĩ nguga toguo barothi auga hatirĩ rekondi turaiga ya kũhika hatirĩ rekondi tura break ya kugea ciana. You actually pleasing no one. Hakuna mtu una please. It is your life. It is your life. Mind your own business. Teru faruthi tongioka tokwire no yikitie akotheri teru ndongiona toro kana wanyambura ndangiona toro uhikia muthaka shida yako uhikia mucongi tokuga na mucongi uthio tuguteithia naguo muthurino waku na ngikondo aragirirwo nduri kawaida. Angikuwa wina destiny, people speak about you because you have a destiny and because you are ahead of them. Tari muthu no aberie biashara ya kafici ne piki muno ndo mugatiga na kesi endagia kafici endagia mafoga no matu biashara uthondekaga they don't know it is not all about them it is all about you. Kai muratore waku etagwo Njeri wa Unjire mwamwita Njeri wa Unjire matuko maigana atia Ngai atamukinyeti hau maige riu nginya no witaga ni Njeri wa Unjire ruboka muca riu tundu andu must talk no kuri mamunyorora ni kuri mamwitaga wao manda murendagia hunji no endagia coro no endagia gitieke. People will talk in my brother my sister ukinyita handu ugakinya beswari ugakinya handu ugate mwihoko kuri andu makinyire handu ni maraigwika namenya kuri andu mari ruteri wera wa Ngai kanitha-ini makiuga haria kwa kinya ni ahunjia turehagirwo mikora makirego igane ukara kwi matigari ni kuri matigari ndu turaira ngaja atiri agathie kwiyaririria kwi Ngai tundura hacia thini iramukira ndigwe tangitigana nacio murathomo turarira ngetho wari Tabro ni ndio nataka jiwe tu ni mko wale anadikiriria na PCA.
Ngira ciabe irabukira. Ni iramutindika we ni akeyarĩria he Ngai mũthenya ũcio wake tuona Ngai nĩ abatĩire ati ku understand Nĩ agio nĩ mwĩrĩ na ikeno ciabe. Tina we nĩwe mũheani wa mwĩrĩ ũyũ na ikeno ici nĩwe mũcirehi coka gĩmatũngithania nacio. Akoria rĩgĩrwo the supportive document. Kindu gĩothe gĩgũkũ thĩ nĩ kĩrĩ supportive document. But mũndũ wa Ngai Mungu aliniambia Pastor Ngaruiya, go back to the crossroad. Uje message ya dakwaire yako enlightened people. They will hate you, but they will know the truth. And the truth shall set them free. Free. The truth that will tell you. Umuthi. Matu macio ona kukiri mundu ena mundu nyumba. Ndona guthomera message ino. Ino faruthi. Aje atiri ena muthuri wa miaka 70 nyumba na weke na miaka 36 na nimagite mwana. Eke atia. Ogweka atia. We. Ndio ndio thoma hali. Nisikukumakia. Ni kama mimi nimechoka sana kukaa gaf. Nilikuwa nikuja nifanye biashara sasa acha nisikie vile Mungu anasema. Niliona wale wasichana tulikuwa tunasoma na wao wameolewa wote and I also decided to get married without even praying for it. Sasa agatigira hau. Ugenake kuiga nie de besowali de ithiai. Ugenake kuiga yangu ni biashara nikianzisha hakuna mahali inaenda inaisha. Na Queen Esther alikilia huga nie de Queen Esther neguita kamushamanio concerning something. Ici nicio ndũmĩrĩri nyingĩ ndĩramũkĩra haha. Woiye edited we but nilikuwa na wata opposite na mimi nimekoma at we serve God together. Woiye nyumaye nikajua huwa anatoa sacrifice za kuchinja na akanitoka na 10k yangu. We ule okay, namba yako ni 0710180200. Na mtu ananiuliza hii ndio namba mtu anaweza kuuliza maswali. No problem. 0710180200. Najua mtapiniwa hapo. Farudi kuthomera message siganona. Naona message ici cia literaini haha. Ndaciona. Naona tarora ici cia WhatsApp nginya mũratonge wakwa araje ati woi Ngai wakwa. Kugo na ni nyonaga ino ndina nyumba ne ngoma. Neno ne kanjuraga muthenya umwe ni pastor umuthi ndiabanga nguo tondu reke ngwire. Ndacokire kumenya ethia Mombatha. Kwina nyamu aigite nyumba. Ndarigire kuigua na ngiraga kuigua Ngai na ngiraga kuigua Reverend Keva. Okay. Mundu wa Ngai. Na ndoka gukwira tondu andu ingi membe swali ta mundu witagwo Sarai. And your life do yari ogutan light left or thutha kana mbere. And that faruthi ndiakwira kiugo kiu Ngai akinjariria ri tondu ona kone tukurikagia tungirekiri kireke twahunjagia kuria. Yeah, sure. Na message no ende Ngai aranjiria I can hear nikoigwa ndeigwa kiriro nginya kendo me kanitha-ini gwaku. Na imagine ngioka kunja na kuria ndugu anjirie nikoigwa ndeigwa kiriro nginya kanitha-ini guku unjagie. Na ndoyo unjagia at multitude and multitude are in valley of decision. Na watu thomire kiugo kiu thĩinĩ wa Joel ithatũ kurutia mweri wa 8. That multitude and multitude are in the valley of decision. Na ndio wagirire kuigwa mugambo wa Ngai. And today I pray for you that may God restore. Mwili tumarajirire atiriri. Ene miaka 47 na turite etereire mwanake for 17 years. But he come to realize mwanake ucio ni akuire na agethikwo na kavuri gakimera nyeki 11 years ago. But she is still waiting for that man na akihoyaga na kuruta sacrifice. Aliyathi kundu akero mwanake alio. Orego yaro nowe. Atumia hadu sacrifice ya 50. Akero mana mwanake alio hawigirwo ne Ngai. Hemo dolie teriri. Is it bad to be married by a guy who is a baby daddy? No. The way we have a single father, we have a single mother, we have a single fathers. Yes. We have a single fathers. Wadoke kanitha gwitu na kwinao. We have a single fathers in our church. Yeah, ndena hujia kwa jasi. Actually kiwa kiwa single father giceje gweto baby daddy. Ni andu ni mahitagia muno no gwita baby daddy.
baby daddy na baby mama ciaguo ne kweherio completely. So maundu wagirire ko understand thini wa muturire. Can a voice of God come through a child? Yeah, Ngai ahuthagira kanita ngerio nginya ne twara Sunday school. Akiri kamwe kana kamwe ga Sunday school, she had a dream. And she came agagioka akijia atiriri ati arotire nona nije faruthi ndirigita kanitha wa witu runo wa ngorofa ithatu ungioka mbere ndungiumenya. It is very smart ne kanitha muthaka muno na hidio kana kagokira kijira ri kajira the following day that thing happened. So ni ogengora ngithikiriye twana twa Sunday school kagira mamu wao na nindagatha nginya gwitu kanitha-ini na nya kuria hunja muti matingiaririo matingitumiro mundu they are all and omega the beginning and the end. But niona kana ka Sunday school kagioka kajire Mungu amesema hivi I reason because watu wengi Ngai no ithuĩ capacity itu ndĩngĩarĩrĩka mũndũ ũyũ atiriri Penina Benjamin ugate some decisions are almost impossible to make. God help me, I pray. Reke ngwĩre hakuna decision uguo faruthi nguhuthira kitambo renge mitambo hau ndemere faruthi no arenge mitambo njire faruthi producer faruthi gutiri mundu ukira rucini roho Ngai akauga rikama ya ndani mimi mfarume ikira thurwa ria theini atuaga itwe ndakuma njatari na aria mauma we ni wakorire guku Nairobi matirekira nguo cia theini na ndigutangatha undu ucio kanitha mundu uyu makanitha na mauma matari ni itu atuite ni decision amekiraga na niyo ni ekiraga acokaga ikarĩa kibikiria thutha na ni amenya uria areka ikamuhuruta uguo ndathire na ndereba ngwa matatu ande amwira nduhetuke uyu aya niki apasa igari ya speed igari ya DPU gikamenya niguo mutumia twariganitie wanjiria atiriri pastor ndereba ndakwire ni kwarorete kuria nie ndiarorete nie by the way ndari thimu-ini ni kwa simu na I think no ndandikagira ona message ngori atiriri ni muthenya uyu twari na ihenya ria taro ngari ndangikorirwo ndaneana urona waneana ngari no hamete no haicire matatu rundi matatu-ini ri niguo ndauririe ndereba ndarahiuha niguo mutumia ucio anjiria atiriri uyu ona akiri ciake itire guku arore ngirora mbere ri ndaugire sharaba ya nda koguo decision ri so decision on producer goshini aregire hau njuge atiriri faruthi decision shokia producer decision ya mundu gwikira nguo ni matuatuaga no kire ugia atiriri tondu biblia irauga atiriri multitude are in value of decision no multitude are in value of decision tondu kire kimakagio ne ndori makuga atia andu barere nene andu makuga atia number 2 gotiga mundu uyu hare gotiga mundu uyu andu meke atia okay mundu ko ona thina muingire muhunjia tondu muhunjia kiko geke kingithira nende kuhikania ringi ona kana ni ngoma heki goke moda ko ritwe maridi kere gikuria tiri pastor faruthi ngadi agihikania ri ni oru okay jati oru engani ngikwira ningite wa Ngaruiya hikanie ri ni oru okay we hapana ngirigwo atiriri mwanjukirira na Mr. Maina ta ndoraga mundu jani kana so ngoda kuga atiriri decision ye nori niyo itumaga andu maikare ukombo-ini na ruo-ini na maithori-ini na kiha-ini na nikiro na andu aingi ni mehereire irathimo Isaka wao ndari aciarwo ndaunjigire ira ngame atiriri Isaka ni arutagirwo magongona Isaka ni arihagirwo ngarama Isaka agiciarika ni etagirirwo no indo Ishmaeli ni shortcut na nikona mundu muiretu ni atishaga uguo agokoete na gwakia turite thete akauga atiriri nie ugwa ngadi ndagia mwana tondu ndona ndikugia ri na he kimundu kiranyenda akia nduthi ri rekethi ngerie nyone agithi kuruti mundu wa nduthi uguo ta ngoma taga story kala kimundu kia nduthi geti mundu wa nduthi ndakumuhikia ndai na future ndai na rucio na yathingirite na aria watuire itu hatiroka na aria watuire matu okay utwirirwo meno ugatharukirio njambati ikere ugathie keria Malaysia ukagura koko ukageri gwika atia ukare maguothe nginya haku uria atiri kibao giki kiuga tunarudisha nguvu
ukaona kama ule namba ya Mugambo ni za kiume ama ni za umeme na macha muthuri maranganagia muno oi atarera kwa ne brother yake ati mundu mwa athiri ogwa akiona kibao ati mimi ni mganga kutoka Tanzania na tunatibu nguvu za kiume, watu waliopotea, biashara ambayo inaharibika, kurejesha vitu ambavyo ilipotea. Ara namba yake akiona namba ino ta familia unaongera namba wone atiriri ai namba ino ngana na miona akiriga agithiko mihurari ni ya brother yake tani ukoria chairman ukoria Mr. Vaida rogu ri akamoria badi brother watu kile mugangari kimwe wekira nono hii ni association ni kwa haso akimuri my brother watu kile mugangari nani wadu you supposed to understand. So adoigeme in a valley of decision, many people in a valley of decision tadoroga atiri igitiga mundu na no uhete maratathi guko igitiga maundu maya mothe kindu ingikwira ukirisk ni kanitha ni kindu tando watiga kanitha mukoro mukirwa na Ngai na andu no bara ya andu iyo ri ndukana ne ekete bara ya andu but kanitha ni kindu agirio gwiciria keri nekio kuigwa mundu akiuga atiriri ni muthuri ona ngihura ona ngindaria nyungu thiine ndingi mutiga hai niguo ndaikaria ingi kona muthuri ingi aga kuona ungi ade mundu ndirandithire ndingi mutiga ona ingiona kiria wihitaga atia red flags adu gimeini good ship no nimekoraga thina-ini kau na wako watu red flag very serious. No wa imagine ihinda iro struggle ritio ngikona mundu uko ona kwa hano ni nguthi gwiturira na kirona thi guturari ni iria cietagwo fragile no na ngari iria riri makanika mageragia gutura makona tu ugakora ikwa makanika no ndithondekagwo ikomete au parking mundu ameja bekani kiria garage atia he ngari makanika mageragia gucitura ukona no ikarire hau athi akang'ang'ana nayo thikũ igĩrĩ gatigana nayo akambia guthondeka iria ingĩ koguo itũraga garage iyo nayo igothi ugeturire ona after kuona red flags. My God, no uthikiriria Ngai na gutuika ona Ngai no mwambĩrĩria wa ihiko na ne ndete nginya thayo wi ihiko-ini na koguo akiuga ngo maundu macio mothe ri ni amenyagwo na mundu arakuhe ti mũru no rĩu ithuĩ nĩ aingĩ aitũ nĩ kwĩhe tweheire barothi thutha wa kũigua mĩgambo itũ thutha wa kũigua mĩgambo ya arata na itũ nĩ ithuĩ tweheire tukihe na angĩ tũkĩheana na ndĩkĩrona many people are kwanja he andũ itendaga gũthikĩrĩria na nĩ mũrakanĩrĩrwo na no guo nĩguo nginya andũ aingĩ metirwo hunjia-inĩ na mũndũ hakainĩ oiga no hunjie kwanja hĩndĩ ugire haleluya kuma hau ũhunjirie andũ marĩra we ndungata he mwanake wĩ gwitũ kanitha-inĩ mwanake ũcio nĩ aiguaga ũrĩa agũthaga keyboard agũthaga keyboard akaruta thauti aroka aranjĩra nĩ etwo mũrorongo na arenda gũthiĩ gũtungata mũrorongo ndathi kũmwarĩria rĩ ngĩona nĩ ngũhoma ngĩmwĩra niĩ ndigũkũgiria na nĩ ngakũheite 10 mũhunjia wakwa wa gĩcagi-rĩ Apostle Wafura rĩ Ngai aramwarĩria arauma gĩcagi na nĩ ndauma Vietnam tutoyaine tutarĩ twaranĩria na tutoĩ kana tũgũtũngana kanitha-inĩ uyu arakinya gĩtengera auga my son where are you niko mahali fulani ndenda gukuona na ndenda tuone baba wanyu wake roho wa gĩtengera amwĩra niĩ ndotire ũhingũrĩte kanitha uroko ndakwĩrĩte ũhingũre kanitha ndona matimũ merĩ maikarĩte makũrage na ũriganĩre nderwo na ndigakorore ũikare thĩ wa Apostle Ngaruiya na no igwa nginya ndarĩa mwĩra rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩakwa aramwĩrire etire secretary andĩka ciugo ici ingĩ ciaria angĩkorwo ndũrĩ gwitũ Bungoma wekwa basa Ngaruiya ũgĩtungata na ndagũkania na ndakwĩhĩtithia na thwariga cia mĩgoma ndũgathiĩ kũhingũra kanitha mũrorongo ona angĩkorwo na no nĩaracokera kũnjĩra atĩa mũndũ ũrĩa ũramwĩra akahingũre kanitha-rĩ nĩ mũhunjia wa gĩtengera rĩu-rĩ nĩwagĩrĩire kũmenya atĩrĩ mũndũ wa Ngai ti ahunjia othe me thauti ya Ngai ũyũ nĩ mbara ndatangatha reke ndĩmere tu barothi ti andũ ahunjia othe me mũgambo wa Ngai koguo ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ ndotire ndonio mwĩre nĩ ũrenda confirmation ona Pastor Ngaruiya kwĩra mwĩre Pastor Ngaruiya I need a confirmation we nĩũrĩ anĩkĩo ũrona penina na Gladys Maina hĩndĩ ĩrĩa ugire mĩtambo ehorio rĩ nganta megũthikagĩrĩria ndimenya gwe gũthũka ngwĩcia hena linki ĩngĩ mauma nayo tondũ one ta maiguire nĩkĩ
Tiga ndore. Because in a party and one person said she doesn't wear. A few more said they also don't wear. Producer ni holiday mitambo. Na producer ajeberia ni holiday. Ndio sigo imwe baka guciuga. Ni ndakwira many people are crying. Many people are suffering. Ndakwira hindio nigetha ndio ni ndamukoria airport. Hiyo hire. Ta ngari ni ndaneana. Ndera ndereba hiyo hatu negotiate ni ngari. Aje igari haiendi. No ndero ngari ni KDM. Mutumia wale hau mbele yake jiatiriri. Huyu atakuchelewesha kama unaenda na airport. Unaona kile ameangalia. Ni ndarora ndaikari. Takiriyo. Gikwandika message gikuria hoya hiyo. Andu Ngai. Kile ndoka gukwira utanarira. No utanashaya. Utanagira ruo-ine na maithori-ine na keha-ine. Na ngikuwi ruo-ine na maithori-ine na keha-ine. Nigetha umenye njira ya kuma. You need only to have the voice of God. Urabatara thauti ya Ngai. Faruthi koro wathikiririe opinion ya andu ongireke Goco FM. Andu ngirathire Vietnam. Andu Faruthi TV ni yatumite uthie Malaysia na kuria kungi guothe. Ungirauna na axio haria uyire bara no hindi ugatutisha ndina kibandi kia wira. Kama kipasa gori ugututingenyito. But because of being the voice of God, thauti ya Ngai yoka Faruthi ri niri hadhara. Niamia niri hadhara? Niri hadhara tondu ikwiraga atiri tiga muthuri ucio. Tondu gikiugo hikio ni ngoma utule na ngoma nyumba. Na ni wamenyera hoya ngoma. Niamia ni guko ndoragio ni mahoya. No heri. Ina goje thaire shu yanyu tondu reke ndimwire. Ukahamunge ukaga umuthenya. Kahamunge ukaga tondu ndimo woragia majini maya make na ngoma ici ciake na ma spirit maya make. Ndukana igawira tondu andu ni maraiga wira. Ndukana hike tondu andu ni marahika. Ndukana hikania tondu andu ni marahikania. Ndukana ige kanitha tondu andu ni marahingura kanitha. Ndukana ige biashara tondu andu ni maiga biashara. There is a voice of God. Ndukana twitua gwiraga atiri Faruthi, I better walk 1,000 men alone with God than to walk with 1,000 people without God. Yeka nwanyita kio kiu. Nona mundu wendete Ngai. Yeah. Ona mwikire wake wa maundu titawari angi. Tondũ hali turari andu ingi muno. No he mundu rathiaga tu point out na ngania yari tumihaka tutu. Na ngania ndareka uria tureka. Na ngania agathanyuaga. Na ngania ona ngetukanio na saida ngenyua. Ona. Ugo mundu he hari araigago. Mundu augire atiriri. Muhunje ni mwitei. Ngeiguaga. Muhunje ni mwitei. Ayetu au mama tuinya goka gutuikaria. Ndeu ndatheka, no ndu ndamutwire murata wakwa hakuhe muno. Nigetha amenye atiriri ti gwitia. He maundu manjikiragira mihaka. He maundu Mr. Maina ajeria atiriri. Na Ngai ngenagia muno. Niguo Mr. Maina ajeria twari Malaysia kana Vietnam. Turari Vietnam. Akijia ati Ngai ngenagia muno. Ati nginya guko ni tuihuritwo ni wega wa Ngai. Na miandu marauga Mr. Maina ni pastor. Areta pastor Maina. Yeah. Andu manjia atiriri, niki kiratuma mwikurane. Why? Kiuku niki ndio ririo nginya ni Isaac. Ajuria atiri niki kiratuma mwikurane inyu atatu. The three. Niki kiratuma mwikurane uguo. Murekira nguo ta ithue. Mureka but mitugo yanyu miariria yanyu mikrea maundu koja ajerira atiriri ira tondu andu marikana marathira hake ndire kuria na celebrate aja basi ogioka yani pastor ndugishenjia nginya oturume kawaini kadogo na nekega kada no rika ngimera tu hoteli-ini ngimafundithia horo wa murugano na muhiano no aranjiria atiri why this youth na wanda ithurire tondu ngiria hotire gutariria wokire ngikena tondu ndageti kuiguithi uria njohi njega na wapendwa indi mwega scenario kamwe thio tuikarite metha-ini tugeke mutinda and then the other guys of course oni mama akigwa gega gicama wega no nie ri ngaigua kanyamu gake ni karanunga hapo no ngona andu ingi matiranyua ngetere na manyu ngono makaigitio ha na nito ni nyerete juice ya hapo ri ngatuika tempted muno haya aria manyure ngeno ni makanywa na confidence ngakiwa ka hapo gaka nganiko nire ke ngwiririe ndacamire ndie ndagwitwo ndatuire hau thi tuhe kindu ithangimeruka mumero wakwa riu ri thina nwari nie ndi mwega ni ndasensire kario kanua ngitua kandeno base yakwa yari haha ri harakarite bo tu ndimberirie
Nikehokire ukijuri kaga ni ndakunda kanya mugaka. Ngikuya ka ndingehutia, nikindu itoi ndingehutia. Ya karite. Yukirwo. Ya yukirwo kegwe. Ndegwa mauga watu athi. Yuiga kari muturia wao no acenjia. Agake yariria maundu hau ngiuga wa. Ati kuri andu maiguaga. Ni gwira hitirio muno. Ya. Na undu ucio no amugire tondu tunginya tukwirwo meri kuria iguru ri. Ni aririka undu kau akauga atiri kanyo kare. Ngirio thio. Ikiuga ni ahitirio muno. Ngiuga ni makuri andu makao marugamite ma. Ndirikanaga director wa comparative okire akijira atiriri tondu wa mari na mutumia wake. Okire akijira atiriri. I want to know, Anthony, Pastor, nini hii muko nayo? Na ni achuguzire wira uria ndutaga muno. Producer ni atutisha haria. Mathaa mathira. Mathaa mathira? Mothe gwa twari kinyanya. Jugi atiriri, akijira atiriri. Pastor Mainari, there is something muko nayo tofauti. Yes. This team is 40 people. But within 40 people, na ni murenda guikarania muno. Yes. Muraikara oguo urunjukai tu nikaiguira anyanira haria akijira atiri pastor kuje tukai he muthenya ndaregira kuria no ni kurika ndarikanie Thursday ngorogo fasting na rudingia meri ene ngorogo fasting riu twathi haria ri inde wa ngorire ri nikionire ndathiuruko ngamba kuoya juice yaku ndetuaga nigetha matige ku ni force haria ndi ndacoka ri akijira there is something nimekunotice kutoka juzi na ngimera atiriri what na madam uria wa manager wa Meru Dorcas manager wa kiria branch manager wa copy ya Meru no rekora guko headquarter uria mu Karejin. Yes. Dr. Nancy ale matinda makije pastor wendi utatuombea mafosaga muno ndikarigana no kuhoithia rucide tukiuma na hwaini ona tuma airport no gwire I command the command the Vietnam and I thank God because I do show them that Ngai ginya cia ngima maina akarwimbo kau kangi othe no mendaga Ngai no njugi atiriri he kindu baruthi kiendekaga kindu gitagwo you'll be different with other people ungora director he undu aiga tofauti na andu aria angi ndecokire kuigwa ni mundu untouchable ginya ya mari nao mamwitigarite mangiona thimu ni mamenyaga ne ndathi atukiaria na mwaga we ni ndina nene kwa guku no igwa ndoroka cia uya uga atiriri ona nginya muthuri uyu umwe na ndakendire ni undu wa ranks tundu ni maranyiha muno ona twi kuu tukarigwa atiri munene uhaona na ndaroneka ari mundu mundu niki maranyiha uguo ndacokire maranjiria atiriri no na thimu itu nayo ati thimu yao nao irarengekeire kuria makikinya in Kenya it is a different person. Business as usual. Wona thimu yake uguo ugakirwa kabiko ya kai nikideka wabagi kwihariria ugetera report ira ekuma kwa director and I thank God because of that man arahira appointment ya muthenya wa rucio rucine tene tha igiri to meet nake the director jugi atiri faruthi andu angai kono mahota kumenya na ngai aguteithio muthi woi undu ucio wekire Ndwari mugambo wa Ngai na Ndwari mubango wa Ngai nikio turite naruo nikio turite na kieha nikio turite na maithori nikio turite kuri andu maturaga mariraga nginya hunjia tondu andore mahikirie ri was not kefaruthi na ngoma nyitega ngirikio kuri ngoma iroraga destiny yaku ikamenya you are calling ikamenya nigetha tuthukie calling yake tondu angicenjia ri tukumurehera long person mwahikanio guori uguturorira gotukura muthenya he or she will pull you down or tarnish you in pieces kugo gomanio goda kindu gitagwo divine blessing are irathimo ici utangimenya ni irathimo cia Ngai okondore na mugambo wa Ngai you regret you shed tears ni uriraga na maithori na kigi but Ngai wa kigongona aroko igwira tha akuririkane na gucenjio muthi ashokie mugambo wake na wikire thini wa mubango wa Ngai. You better walk 1,000 miles alone. Tiga kuga murata uyu towe ona ngiko mwendugo ya miaka 3 ndariona hatire Ngai undu ucio Ngai ni akohonia ngoro yo rather than faruthi wikata Ngai utigo we single mother na finally the destiny ya Ngai igitura na ruo na kia mundu wa Ngai Roma thani mathira. Na ni wega gwathika gukirite kigongona.
batire nä ihoya rä ngoro yakwa twahutie kiugo kimwe tu na ngwenda tũrore maũndũ manana wanageria shortcut ciothe cia mũtũrĩre igakorwo itirĩ na Ngai wanageria he rwĩmbo rũrĩa twainire na kairĩtu karĩa kamũthũngũ harĩa no ndauga nĩ rwa kĩroho ngĩcoka ngĩmenya ti rwa kĩroho aya thũngũ makanyonithia ũhoro no ona korwo tene ndauga nĩ rwa kĩroho it is a long way without you my friend so twaroina harĩa rĩ I thought atũkĩroina no andũ nao makanjĩra no he mũndũ no ndakwĩra mũndũ wa Ngai and you need to think twice upon your life tondũ warega work out about your life you regret the rest of your life before you regret upon your life shoka thĩinĩ wa mũgambo wa Ngai Faruthi, better you lose a friend, better you lose a job, better you lose everything, but you maintain the voice of God. Because yakwamba many people are suffering. Na rĩngĩ nĩ ya Penina na Afresia nĩo mauga matua mangĩ nĩ matuaga nĩ njũĩ itua rĩngĩ ti ihũthũ matua mangĩ mendaga ũgatua itua naigua matua mangĩ mendaga ũgatua itua ũkauga the time has come andũ matiga kũnjia ndĩ mũnini ndĩ mũthuri wĩna mĩaka 40 mĩingĩ mũno ndio message the pastor you look young nĩ kũrĩa igunyũ na kĩrĩa cia kũrĩa Vietnam. God bless you. Ndagũtiga na ciugo ici ndũkanakinĩra nĩ kĩrota nyoni ndũkanakinye handũ ũkinya ta Ngai Ngai wa kĩgongona arokũiguĩra tha onayo wonaga igũrũ ta rĩake ũkirĩire Faruthi ndika no ũhote kũina rwĩmbo rũu rũracamia irũngũ tũhoe tu onawe ugaga no nyimbo nĩ irambĩte kũriganĩra nĩ ũndũ wa gũthiĩ no me tũrainagĩrwo nĩ ũrĩa tũrainagĩrwo nĩ tawatea Kang'ethe rĩu atuinĩra cia kori rĩu atuinĩra cikaingĩcana na citũ onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova roigati ũtige kũrĩaka ngeririkana mũrĩa tũkũithagia ndarĩ haha nĩ ndamũtigĩra ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai na nĩ njũĩ no tũgathiĩ nayo mũthenya wa Wednesday na mbere na ndĩmũ promise niĩ kĩhunjio ndigakũhunjia go manipulate. I preach the gospel to enlighten you, to teach you na kukuonyesha direction, not to motivate you or manipulate you, because I know wacenjia kĩrathimo nĩ gĩaku wacenjia njĩra cia Ngai nĩ ciaku Ngai arogwĩka maũndũ mega. Biblia yuga hĩndĩ ĩyo Sarai eiguire aigua mũgambo wa Ngai wokire na maũndũ matatũ. Abraham kuma ũmũthĩ you'll be called Abraham, not Abraham. And number 2, Sarai will be never be called Sarai, you'll be called Sarah. And from today you'll become a father of great nation. Ndanyitithania na kiugo kĩrĩa twarathaga Friday Wednesday rĩngĩ tondũ hau no twatigĩrĩire ngwĩre nĩ hakinyaga waigua mũgambo wa Ngai ũka na kĩrĩkanĩro nawe. I'll be together with you until the end of the time. God bless you so much. We watigire gutungatira Ngai, we watigire kwirutira kwa Ngai, we watigire kuheana kwa Ngai, we watigire kurumbuia atumia ndigwa ciana cia Ngaruiya, we watigire gwika uria wekaga, watigire kuhoya. Reke ngoro yaku ihone, reke muturura waku rugame ringi na Ngai akuonekane. Reke tuhoye. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Gaturume ka ũthingu mũthamaki wa riri ũtanogaga nĩ gwĩtwo, ũtanogaga nĩ gũthaithwo Mwathani. Jehova ũraheire message ĩno njoke njĩre andũ aku. Andũ amwe ndwarĩ mũbango waku Ngai na matiarĩ ndwarĩ mũgambo waku kĩu kĩamarĩirie. O ũguo Ngai ndwarĩ mũbango wa Ngai na ndwarĩ mũgambo wa Ngai. Ona Ibrahimu kũgĩa na mwana na mũndũ wĩtwo Ngai.
wari mugambo wa Sarai nĩ kũrĩ andũ Jehova ndwari mũbango waku na nĩkĩo mararĩra, ndwari mũbango waku na nĩkĩo maraherithĩka, ndwari mũbango waku Jehova na ndwari mũgambo waku. Nĩkĩo ingĩ me werũ-inĩ, nĩkĩo ingĩ matigirwo me single father na single mother, nĩkĩo ingĩ matunyirwo indo ciao, nĩkĩo indo ingĩ magereire werũ-inĩ na ruo-inĩ. Mwathani aingĩ me mbecoari, ndũkareke mathirĩre mbecoari, ndũkareke makuĩre mbecoari, ndũkareke mathinĩkanĩre mbecoari, ndũkareke mahukĩra Jehova. Ramazeka yata maganda sherebena mayata maganda ribaboze riki yata mazeka rababoze. Aingĩ nĩ makuĩte ngoro Jehova, aingĩ nĩ makinyĩte mũthia gatũrũme ka ũthingu, aingĩ nĩ marigĩtwo ũrĩa magwĩka, aingĩ mathire kũrĩ anabii a maheni tondũ magwetereire makĩona ta waikara magĩka njĩra shortcut. Mwathani aingĩ no kũrĩra na gũcaya, ndũkamatigie ũtheri, ĩtĩkĩra kũmacerera, ĩtĩkĩra kũmaririkana, ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega, ĩtĩkĩra kũririkana mĩtũrĩre yao, ĩtĩkĩra kũririkana ciana ciao. Angĩ nĩ moimagarire magĩthiĩ bũrũri wa kũraya, mangĩ matiaumagarie na mũgambo waku, makinya bũrũri wa kũraya rĩ makĩingĩra werũ-inĩ, magĩkora gũtirĩ na ũtugi waku kũu, magĩkora gũtirĩ na njĩra ciaku kũu, magĩkora gũtirĩ na irathimo. No Ngai ndũrĩ wanoga nĩ gũthaithwo, ndagũthaitha maririkane, ndagũthaitha grace yaku ĩmakinyĩrĩre, ndagũthaitha ũtugi waku makore, kĩrathimo gĩaku gĩrĩa gĩtemaga thutha nĩ maithori kana kĩeha. Nĩkĩo ndaria, nĩkĩo ndaria, nĩkĩo ndaria. Arĩa marĩrĩte na magacaya makĩrigagwo nĩ matua marĩkũ magũtua, o ta ũrĩa mũcio mũthikĩrĩria witũ auga matua mangĩ, no Ngai ũmateithirie gũtua matua. Nĩ ndagũthaitha Mwathani, ĩtĩkĩra gũcuka, ĩtĩkĩra gũka mĩtũrĩre-inĩ yao, tondũ kũrĩa wanacera kwanagĩa na njĩra, kũrĩa wanacera kwanagĩa na muoyo, kũrĩa wanacera Mwathani. Matigirwo na ruo-rĩ, matigirwo na kĩeha, marĩkia kũringia arĩa angĩ makĩriganĩrwo nĩo. Mũthuri ũyũ akĩriganĩrwo nĩ mũtumia ũyũ, mũtumia ũyũ akĩriganĩrwo nĩ mũthuri ũyũ, kana ciana ikĩriganĩrwo nĩ aciari. Ndagũthaitha maririkane nĩgetha kĩrĩro gĩkinye mũthia, nĩ tondũ nĩ ruo rũingĩ Mwathani rũraiguĩkana na kĩeha kĩingĩ na maithori ma andũ aku Jehova. Nowe Mwathani wauga kĩrĩa kĩatũmĩkire ndwarĩ mũbango waku na matiarĩ na mũgambo waku. Cokia mũgambo waku no marathime no meke maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Riri waku na ũhoti waku ũkorwo igũrũ rĩa andũ aku, magirie maithori no nyamarore ngoro ciao. Arĩa marenda kũiga mawĩra mahe direction. Biblia yugĩte thĩinĩ wa Jeremia, nĩ tũkaigua mũgambo waku ũgĩtwĩra tũthi mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Cokereria mũgambo waku mĩtũrĩre-inĩ itũ, ario kiugo kĩmwe na nĩ tũkũhona. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Nĩ ihinda rĩega rĩu wakorwo haha rĩa kũigua kiugo na gwĩka ta ũrĩa kiugo kĩroiga, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa kĩrathimo, and therefore we are so happy. Tũkwamba gũikĩria oro hanini, na before tũikĩirie nĩ wega tũkona ihinda rĩa kũruta mũhothi, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Namba ya Pastor Ngaruiya nĩ 0710 180 200 no ũtũme offering yaku nĩgetha tũcoke tũikĩrie, tũcokererie oro ndagĩka ithatũ ũguo kana inya, tũikĩrie tũcokererie. Namba ya kũruta offering nĩ 0710 180 200 0710 180
200 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra. Thank you muno kuri aria othe mararumirira kiugo. Ngai tũmũrathime muno makĩria. Ngũhoka ni ũgũkorwo wĩna ũhoti ũcio wa kũhota kũmĩka decision ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ o nawe no ũkwĩta kamũcemanio o ta arĩa maroiga nĩ mekwĩĩta. Ndũcokorwo mũno twamba tũikirie tũcokererie. Ngai imwega gũkĩra ĩngĩgiri itindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ nja-inĩ ciaku thayũ ndũthiraga kaba ndũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Jehova oro mũthenya gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa amaramari matakũĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia, ningĩ ndũhana mũndũ waniũnenanie. Watĩithirie Mefiboshethu agĩtũũra nyũmba ya mũthamaki nĩ ũndũ wa ũtungata warĩ wa ithe Jonathani hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Nĩ ũkinyagĩria njiarwa irathimo cia wega ũrĩa mũndũ ekaga arĩ muoyo, tondũ wĩ Ngai wa irĩkanĩro, ningĩ ndũtiagĩra andũ maũthĩ. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo ti herithia, tondũ wĩ Ngai ndũcenjagia, ningĩ ndũhana mũndũ waniũnenanie. Korwo ndegatha no ndĩgathire nĩ ũndũ wa kumĩrania ngoro nawe, no ti ũndũ wa maũndũ marĩa mothe monekaga nĩ amu nĩ magathira. Ndĩrirĩirie ndũũre nyũmba-inĩ yaku, kwambararagie mahinda-inĩ mothe, nĩguona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngakũra ũtungata wakwa ũgagũkenia. Ũtungata ũyũ ti wa tũhũ, nĩtũkarĩhwo
Wow, twacokereria origi thank you muno makiria kuri aria maratwirorera aria hothe uri ngatho nyingi muno makiria rwimbo rwitagwo utungata rwinitwo ni mundu gwitwo Murage Willy Murage rwimbo ruthaka muno makiria rwitagwo utungata ndwakenia Magi Bernard ini ga muthenya umwe hari Ngai ni mwega gukira engengiri hatari Ngai noguo niguo kuri. So thank you so much. Tuigira segment ya mwisho, segment ile tugukaribisha muthuri ugwetwo Mr. Maina bakuria Maryland Realtors Limited. Yes, thutha wa thabari ya Vietnam riu akiri haha na wenjiraga ati we ariaga indo ciothe nie bahati njaga nete ndiriaga indo ciothe koguo ndinekora hatikaine we tondu ariaga indo ciothe akirianirie uguo ciothe kurigana urauga ati ndiria indo nyingi ri nduwe ndu ukiria nyingi na kuria cirakiri nyingi tuto kugete ririko na iriko ri kuciria ukiri mwandu acio tukugwetaga marakiriaga icio uri no iguthukire ningi ni haria twafeedirwo na information injuru turi wa nini ati indo imwe no iguthuke na ti njega na kurigana na turona ogicenjo nguciria ti njuru na ni ndirahotire kurira cheese kuria die ndaria cheese ya merereire ku hotete uru muno ona bibi urareire ku hotete uru muno ngibidi bibi kando ina option ni either uria kana urarire agera maundu mage gogo yes ndirake video so karibu sana asante Yes. Xin chào come on Iso ne ke disia kura goroto ko Vietnam continent ya Asia. Yes. Welcome back. Thank you so much. Ni go de mwega na gwiciria hedo murakira thabari ni guku maundu manyenda marorete wega na gwiciria ni kumurokira murakora maundu mothe guku mega utiundu ahitanite orono mwe na furudi no twathiana guo na mbere wega Nego. na Ngai cokeria Ngai ngatho ndu kahida kau gothe muthuri gwe toro batike manire haria turari na haria ari ni mathaa matatu tondu we arari China ni turari Vietnam na kuma Vietnam guthie China ni mathaa matatu ni amugeithia muno nitwageithika muno yes na Robert Kimanita nyandikira namba yaku WhatsApp ine 0710 ni turoka China mweri uyu koguo ndingira muhunjia hau nigetha tugakena ihinda ria kuonana yes na Ngai angimuhutia mutikana ndige itamoje ni muricana kavangerihira nigetha ndeti icio tukuragio horo wacio haha ri kavangerihira sigana ndeti icio andu akai muriega jitagwo Maina wa Maryland na ndina kaundu na kanini na Ngai ni mwega na ndimuonete na tuigite wega na ndakena ona nyundu kumuona wina thayo tutha guthie kuma from Africa mugathie nginya continent ya Asia ndakwira ungenda gena uritu ri ndukogete rumite Kenya urathie Vietnam kana Malaysia I came from Africa. They are the southeast of Asia. Yes. Yes. Na ruhende mwa delifitine kora mukawara wetagwo Hayati. Regency. Delifitine to jamani muthungu makejera hi how are you from which country? Gimura Kenya, Africa. Akija oh Africa, I have a friend in Nigeria, when you go back say hi to him. Akija you know him? Gimura that tall big black man? Yes. Gimanya agithiko juria kiuria kingire lift kihiguka gimye oya terere provided you are just a black man from Africa ni wote munajuana gimya nawe tondu njui mundu cio ndimui ni kurigana na watariria ri ucio akiri uria oyo obachi machoka na agikindu mangeithicia mundu cio ikura mwena wa kuguo ndikimukinyirie otherwise ni ndi na uru ndamutigire kiamba gukaga mbere nyundu wa maundu matiganite nyundu uka kuhareria convoy ya kumugira kure airport nigetha mwa ikinyo na inyu mukiigue murakiriga thabari kega ningi ndi muna ndio mukuru wanyu no nginya ngaguthukaga mbere nga tent ni harie wega na inyu ni nduge inyu muka mwa ikarathi tageni ndio morangedirie ri ndio baetigira uhoro wa custom ri kurathire kuragarurukanio bagire ore ciragia niwe kuikio haria ri ndio ndugaikie irio ore ciragia hiwikie indo niwe tangiorio ri niwe raikirio ukora ndo maraingorithirio Leo the good thing ni atiriri
niĩ rĩ ona he kĩrĩ kĩmwe ndeyũrire ndĩ kũrĩa airport ya Honoi yes tondũ rĩrĩ bag ndarĩ na igĩrĩ no gũtirĩ bag ona ĩmwe yageririo security check ona ĩmwe ndathire direct nginya counter-inĩ yakwa ya tickets ngĩoya ticket bag cigĩkĩrwo rĩbo cigĩthiĩ ndacioire gũkũ Nairobi. By the way, that was so funny. Bag icio itiagererio ona itinagerio. I wonder why. Yes. Na ngiona JKA na kũrĩa gũkũ kana makome very keen na security wise mamwe na security nĩ hokeku ndio marũĩte bara ihinda-inĩ you know nĩguo ndĩrama makirie mũno reke ngũrũgano rĩ ndege yo rĩ ndaingĩra rĩ the whole plane no nĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa mũirũ the whole plane nĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa mũirũ rĩu ndona andũ makarigwo this monkey from Africa this wenda kiro ara toikarete na ndona makĩndũra ũguo tũmarehũga batiĩkĩra mask igĩrĩ no na niĩ rĩ ngera Ngai ngũikara gĩtĩ gĩkĩ gũthiĩ mũndũ ndĩhire ũrĩa kũgenya kuma ume ni kuma rĩu tũgĩtiganĩire nao kũrĩa Doha na mũrĩhĩte ũndũ ũmwe kũrũko twagĩtiganĩire na ũndũ ũngĩ wa makirie mũno nĩ atĩrĩrĩ ngiuma kũrĩa mwena wa Honoi rĩ gũka Doha rĩ my ticket yauga ngũka for only 3 hours no ndege ya kũrũgũ yakinya kũrĩa igũrũ rĩ twaigĩre kũ igũrũ for 6 hours no tũkĩrandi rĩ o mathaa marĩa twarĩ no mo twarandire he mathaa morĩire igũrũ he mathaa morĩire na ndatarire my dad akajũria atĩ rĩu anjĩra atĩa we rĩu mathaa mangĩthiĩ kũ atĩ he kũndũ watigire kwĩna ũtheri wĩ kũu rĩera-inĩ ũgĩkora kũngĩ kwĩna nduma ũkiuma gũkũ kwĩna ũtheri ũgĩkora kũngĩ kwĩna nduma ũtugatĩri so interesting atĩ ũkũrĩa thaa ĩmwe ũkinye thaa 4 mwakũra ũguo macio mathaa matatũ mwakũra ũguo rĩ ithaa rĩa mbere rĩgathira rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana rĩa gatano rĩa gatandatũ mũkĩrandi rĩ ũgĩciana thaa 7 rĩ thega kwena thaa 4 macio mathaa mathire kũ au no mathaa mathabu watu wengi macio nikaina maguru icio rĩu ajibu hiyo kwanza afu nogea hiyo ingine ndikire mwega na ndi na uru umuthi ni muthenya mwega tondu ngwiciria ndoka na maundu mega niguo tondu twambiririe thabari ici ino na itu na Ngai niguo na ngwiciria ni wega gugithia maundu mothe na Ngai niguo na mbere atuthiite muno ri hena kamurigo ndoka nako haha na ni kamurigo gakinyete hakuhi kilo 3 ni karitu we no kilo netronia ni cia bata ari kana ngihingura bagi ngigaya indo yes na mahitia maku mari manene muno tondu wa ndubu yaku ni ari na tiri asa diary yacoke kuria is diary yaku ni ari gutukatiri yes yakora ni kurehero ndarehirwo ndauga ndiri good tondu igi tohuni gatho o check out ri ukathima bagi yaku na ugithie sapa ugatira no mundu wangenire atete indo Araibu iria rokiro ndiroke imwe ndiranengerwo airport munjie ni kuhithĩtie indo bagi-inĩ yakwa kĩo mũthiĩre na cio gongo na ingĩ arateire agwĩte bagi gara mũndũ ni bagi ni leo yo bagi yo ti ndĩkwenda thabarĩ tondu nĩ nene mũno acoka agũra nguo nyingĩ indo cirakĩra athiĩ kũnjurure gũthiĩ tũcitwara kũ ũndũ ũngĩ bari ũrĩa ndakaigire mũno rĩ nĩ atĩ kuma kũrĩa Hyatt Regency rĩ gũthiĩ Honoi igere airport rĩ ndararĩhire ciringi 500 ma 71 taxi gũkuo ndararĩhire 571,000 kwĩ million andũ acio nĩ maramakirie nuthu million sim card gatũmana ngererio ngima matatũ maite but I was a millionaire when I was there. I was a millionaire. Ati urauma na milioni Vietnam wekinya Kenya ni 3,000. Kogu mundu aina ngiri magana mere kuria ri araina 1.2 billion. Actually $100 cirokaga 2.4 million. Cioka 2.4 ri ugeciria uthie Kenyuthi otho no me kiki ni tuge ugathi handu kanyamu karagura ri ukerwo kaida ngima matandatu ukarigwa atiri watuka milioni ni no reke inde mwire Kenya muga mwe bright gutiri kindu gihea mundu headache ta kuhutia currency yene na kwambi kumikira mathabu tondu he andu marathire makera na hu ni twaiywo tondu riri mundu akona wi foreigner koguo na andu wi mathabu ma ciringi yao kamwirio menyete ukarialize wi muiye anyway kamurigo gaka ndoka nako ri yes ici ni taito cia kura mwena wa Nanyuki mwisho wa reri wow ira twatura twetereire gwa kahinda karaihu Texas City mwena wa Nanyuki chini cia tutanga na the good thing ni ati ire yambiti iguru ire yambiti ino guo yandikitwo Anthony Ngaruiya akaini athire wega ona yake aya by the way ona yake no gwa kari ciothe
Kana tondu ni A. Alphabetical order. Sibagita na alphabetical. Good. Leo guys okenya ngatho tusikire haha na ota mutugo kana irariro ngari kana mbroti ici itukumenya horo cio tondu ti cia ngari na riu ri nie ne kwenda gwika o uria menyerete nigetha riri yes gutuike guo mutungatiri indo ici mundu hura mbica ri gathire live okora ri honoi tondu niegu no kuona na document nake akoya kamera okora ri honoi akora ri guku kucio na ngene athire twathie akona anake ayo live by the way koguo ri andu akuria mwena wa Nanyuki Texas City indo cia nyuni cia umire na nitwamurire cia giukire na nicio cidoka nacio haha nigetha mutungatiri cia mukire arie kiugo igoro ria cio tucokie ngatho tondu ni magatira ria thabari kahuthu na andu othe maranyithece tukora mwena wa Texas City Ngai wa mwamurathime ni undu wa gutukiririria tondu thabari ya mwaka mugima ndirari huthu tutito kona project iki gaikara uguo no muratura gutukiriria o nginya kaida kaci atukie ni cia kinya ni ciguka na ithu tondu mu promise ne ciguka cia gituka ni cia giuka koguo ni cio ici ani murigo we ni ngwenda mutungatiri ucio mukire uguo baruthi nake acihutiria humo icio cio githira kigwe etha cikirore kamera uguo yes Thank you so much. Yes. Mutungatiri taitu icio ndakunengera. Tondu twambitie na Ngai. Na hindi ya wasiga hero baro bina thini wa kororo mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia ambiririe kiinga kiaya mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia ambiririe kiinga kiaya ona ni hari rwimbo rungi ruinagwo rwa gucokia ngatho rwiho ndoka kuga ni thengio rwiho ni gururikana mimi ni nyingi ta rwiho ngiriganirwo exactly yes ngiriganirwo gucoka haha wandirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai niyo ndirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega ngiroine to ni etagwatia baba ndoiga ni wega baba ndoiga ni wega baba aya kitohoe ithwa mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho because whatever is born of God overcome the world. Mwathani twambiririe nawe kuria Texas Nyanyuki mwathani gwoko gwaku gukatwarana hamwe na kambuni ya Maryland mwathani migunda ino yothe Jehova igathi process yothe na riu twina title ni kuri na andu aingi mena ciuria magurire migunda kuu na matire mona title aingi mana andu mamahoya ndimahoere nigetha mone title ciao no mwathani aya title ciao ci moko-ini makwa ni twakwira ni thengio ni twagutia mwathani na twakugoca we wa gutio na gwikirirwo na kugocwo mwathani we otumite andu aya megwatire Jehova title ciao ritwa riaku ritio na rigocwo ni wega ni tondu wakwa Maryland na Baruthi TV Jehova platform mwathani gukinyira andu aya na ni ukijitikiria dedicate migunda ino Jehova ni ndauga ni thengio gaturume ka uthingu rungi mehando over Jehova ritwa riaku rigocwo na ritio ni njino gukiriria kumekira maundu mega na kumahingurira mirango thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na roho mutheru ni twahoya na twacokia Ngai. Amen. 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 Gociria taito icio rugo cia na Baruthi. Yes. Mundu wothe ungikorwa kienda kunengeo taito didi yake riu no amemukire. Mundu ukwenda gutumanirwo ku bururi uria agikorwo ri mundu ukwenda gutuma andu moke kwa Maryland nigetha moe taito didi yake mundu wothe ungikorwo
Akenda title yake mukinyire ri riu ni kahinda kega twacihingura na ni twa kemberia procession na ngwiciria muthenya wa muthi Faruthi ri tondu ile cie mbere ni cia mutungatiri ri icio tukumuhandira haha officially ci ciake riu oh okay ini akiri ciake cihana uguo yes uguo cihana kengeithie ngetha ngiamukire maguta macio ira kaitu eroretio uguo okay haya sasa hiyo na nginya hutie ndigitiguo good haya good koguo ni kuga atiriri ati process ya kunena title icio ni twamihingura officially na mutungatiri nyamukira title deed ciake ithatu na riu kumania hau process yo ni ahingurwa riu mundu wothe no atumane title yake na giathi gia guciheana address iria kiriho kikairete atia icio ni ciaku icio ndo gatukania na ici ngiriu icio ni nyamurania na ici riu icio ni nyamurania thank you so much ni ndakena muno na nginya ni mutungatiri gukorwo tukirireirie kahinda ka mwaka mugima tondu na mona we nyurai na right ya gukorwo kiuria niki kurathi kai tukinyete ha na thengio ni gutwihoka thengio ni gutwihoka tondu aiko he mundu ungiamba kwira andu abai mutige we nwe ukorwo abera kubera na nijui hari andu maratutestagana na nyuki yes ni raigireirwo mita tondu kuri andu ingi muno magurie na ithuĩ mũgũnda wa Nanyuki matari project-inĩ iria ingĩ na ndirakenire tondu cigioka kuma he madam wako twanjira atiriri aiko itirakiuma ri njokirie mbia ciakwa na ciarĩ ithatu ona hari wokire akĩnjũria ati Faruthi ngĩũka next week nĩ ngacikora mama bahati njega ori twathie handu twaguthukire tugicoka ngigwa njira ndera kugera kuna ngimenya bas ngimenya nja ire ndigite iri ndi aina witikio muiganu ajira go ngimwira by Tuesday ni gakwa report on that Tuesday ngimwira nyamu ni ciraumire ngigwa andu Ngai amurathime na nyu ndu agukirira mugambo uria mwaiguite wari wa Ngai ukaretie mbeca na Faruthi nguga atiriri ni njui kona andu aingi muno mahorire thimu ndi mahoere mundu wagurire mugunda wa Nanyuki kindu 4 years back na ndari ona title no ndiuga thiini wa Maryland from other people so gukinyaniria undu uyu aya undu no uhake giko tondu ni njiraga andu kana weke ati no ru kana ujake confidence ira ngoragwo nayo because tugithi ku dedicate mugunda ni tukoragwo tuonete copy na ithe wa Kamau kana baba witu marahetuka hau maje riri Texas andu ndahetuka he na blue na orange no arameta yellow he na gate ehana okanyumba ndamori hatire kibao kiandikite ngucia kibao no aigeirwo wega ndioi Madia na hau poster guci no poster poster ti harayu no ni harayu kuma hau nigo arajirie he ona nigo ndu maraugire atiri kode twamenyete gukeneanwo ri so I know it is a nice press it is a good press na farafara-ini kodo ugo gacokeri Ngai ngatho na ndiakiguire farafara yo ni raki ire akuria arpajet ire yakuma akuria kuma haria gukirira hau lapset ndaiguire maundu macio Mathi magirite riu iyo ni Texas City Nanyuki the next thing ndeciria kuma hau turathie utugi bere tuthite utugi Faruthi ri eka tukenya Texas we akiona ni kumera atiriri mugwetere ungi wa taito mukuigwa twagwetwo ko wi wa utugi yes na tomitane kuma updates cio utugi nigetha mamenye haria turi tondu kuhe information is power hĩndĩ wahe andũ mwerekera kana kamera harĩa mũkinyĩte ri nĩ makoragwo na wetereri ta ũrĩa tũramaheaga cia Texas na magatwĩhoka toga twĩ 99% etera 1% ihinge yes koguo ri Faruthi nĩ ngwenda rĩu tũrĩ okoro mwena wa Nanyuki thutha wa kũrekereria taito icio ri rĩu twĩna gĩathĩ kĩmwe tũtahingĩtie nĩ tondũ andũ a Ngai no nginya tũ make sure o mũndũ nĩakinyithia magũrũ-inĩ make thĩinĩ wa buroti yake ya Texas koguo twĩna gĩathĩ gĩa gukorwo tugitwara andu kure mwena wa Nanyuki Texas na ngwiciria muthenya ni uwe riu nie na nikukwira wanire muthenya ucio officially alright
muthenya wa guthie kuria Texas City na Nyuki kuria tumaga representative waku aiko we guku ni wega no ikorwo nduri guku ugatuma representative waku nigetha athie akuonere kundu guku na toro uguo tu ungenda akuere title ni tugagwitikiria kuere ungenda daga kuere hihi tugutumire ni ukwaraniria na wabici ungenda ikare wabici ni ukuga ungenda ikare na Pastor Ngaruiya ni ukuga ungenda jikare nayo ni ukuga tondu andu icio nicio maucio mode mara tukoranaga namo kuri urenda ikare wabici kuri urenda thie kuri urenda mundu aoe uguo kuguo tariki 25 mweri wa October niguo tugakorwo tuki hand over title deed icio na nigetha undu ucio wothe ukorwo uri mwega tariki 25 mweri wa October niguo tugakorwo tugika uguo na waiko uri muthenya munene muno makiria kuri ari othe maigithitie Texas City na Nyuki koguo we waigithiria kuo riu ni hinda riaku kwamba gukungwira kumenya ati title ni yukite na muthenya wa ukorwo tugika igongona ria guciheana officially muthenya ucio wa 25th of October 2023 koguo mweri wa 10 tutirenda gothire tutacinianite na koguo giathe ni tariki 25 niguo tugakorwo tukiheana title katugika igongona ruturitaga Investors Day na ndĩreciria ũndũ ũcio wakorwo uri mwega muno makiria kuri mundu wothe uigithitie na ithui ni tuikara kahinda we tondu tukwira process cia regions ici ni tofauti uria tungiruta title kuria Malindi Nyandarua Machakos Kajiado ni tofauti koguo Laikipia is a bit ni kaikaraga hanini no kia bata muno ni ati ndi twakwireire title iho na no nginya reke atia na ni weno no faro thire yes muthenya cio mweri 25 tugitwara nduri ni tuko twebangura magathie tondu na Nyuki kwejereire cia kwejereire tu cia guthie negwa ni kuri no uthie na ngari no uthie na ndege na no uthie na mugithi oh wow yes haya ugirikana haria twari aga kimari gicukiro kia mugithi kiari haria mbere okay hapo ni mwisho wa reli na hapo ndio mwisho wa reli yes unaona hau no reli orire hau ate hatore aga kima very correct point yo le ko jorete wewe na mugithi na ngima ikorano ndamenya ikigweta irio ni mu connect na ihenya lewe mwisho wa reli wari hau uguo haria reli orire koguo ni tukimenyaga kirega tumire reli kinya hau uguo ya guthie na mbere na gukira na airport ile ku twamba kuhetuka airport tukia kinya hau no airport ile ku ngwiciria ni airstrip koguo maita maigire ile cidi yaku ni chartered na tore tuhurutagwo ni ruhuho no muthi kurandika kurari please ugeselect ndoga select ndege tondu tayari ya tutire kiria kuria Malaysia go Vietnam ndia tumire nduike enda ni ndamenyire ere kure urire ndamenyire kure urire metini yaku iguru ri ndamenyire haria nindi ndekora ri no akibite kiria kia haria kinari wi gatagati-ini wa kibi kiu na wi ndege-ini ati ginya pilot we mwenyewe ndarona thi ndarona kuria arathie onake kibi-ini thiini arageria gwetha mbere ndina kiuria na gikirira kuria mutungatiri turathiaga na ndege ya Jambo Jet o muthenya wa Friday na tuturite tuthiete nayo for the last 2 years no ndie ndaigua uhoete ndege-ini niki giatu ona tukima Kenya tugithie kwa twathire tugigathie kuria mwena wa Doha tuthie Malaysia ndaiguite uguo no kuma kuria Malaysia guthie Vietnam mutungatiri wa hoire ni tamenyaga haria ona haria ndege wa uguo gucia kindu kia mwiri atiriri hati yega ni dida experience kidu ta kiu na andu maiko maria makumuno ko ihwaru ya horeria riathikiriria andu othe riathikiriria andu othe gucia gocio andu ciari maku let me tell you no how ona ogithii twari haririku hau korwo andu othe makuire ri mangire athire matuine Biguni Express ni ndio andu aria maumaga Malaysia guthii Vietnam ndire mahuthagira ruti iyo ate abidio pilot ikuruke onake ethe kundu arona ame mwathiaga ta mwitukutuku-ini nginya ate mambinde go maikuruke meherere kiria kiu nigetha actually hari ikurukiire ambirie thie na kiria level the wa nyamu iyo mukajokagiria gatho athuria ya Ngai tondu ndimunetie maundu maingi ate haya riu horo wa kuria Texas kana ati ni live experience ni ndege ya mathaa maingi ona nikumuhariga thabari kangi nigetha aria mugamutingithie ri
mamenye murathi riu ri kuria mwana Texas Farothi ri yes tuga guthio ni mweri 25 no tukira nduruguo na to ni joy office ya Maladi harere ni rathikiriria to studio ri ni joy thini wa kada yao ni manoti muthenya wa mweri 25 ne mame to kona Investors Day kogu andu a Ngai nyu murathikiriria mwambie gwika maundu ma twika hindi ciothe ria twina muthenya wa Investors Day office ni joy ni kwekeria na inyu ni gwika communication ile yagirire officially nigetha mundu ratumana ahote gutumana na tugia na contact na tugia na kiriko tondu andu meguthitha bari muri mera gukome na kiriko nigetha muthenya ucio twakona kahinda kahuthu wega no macio mangi tuko tukima update the progress ya mundu mathi na mbere ngwiciria uhoro wa kuria mwena wa Texas ni warika uria tigate no undu umwe hari andu ona umuthi utetu ni ciaumire no tukirio matiri marahota gukinya haria twagirire na heno umwe uranjiri uhoro wa mutungatiri ndiramwira riu mutungatiri na ni mutungatiri waku ri na niwe wahoire ri uri ona nganja bado ndathiga mu confirm ire undu cio ni waramba okay ngoda kumera atiriri whenever you see me ngithi ku dedicate Farothi wa mbere nyamba kunyita taito guo na ndingithi ku dedicate kindu ndina doubt na Farothi anajua watu wengi na ni ndacokire bado o mutaratara-ini ucio ngimera haria nie wanyona na mutungatiri umenye wiwe kanja igathira na ni haria wanyona ndina mutungatiri na Farothi sigathira makiria neguo ni kwa ndona hena copies cia haho mutungatiri ataito ciaku na icio nduguthie nacio icio ni cigucoka ofici nyu wa recording etha ciikirwo haria hagirire to ni njui mundu no akiriganiro ri ciahota kuria na tiwega koguo cia hau ni ciagirire ngucio mwana wa kuria Texas ri mundu hi uraigua ena gathire ugu gatathiete ura kwagirire ri ni wega kahinda gaka ru tondu ni cia kiuma ni cio ici wewe uretagira ati lazima nione kwanza jeteire ciume ndikie yes kuriha riu ni kahinda kega muno ga gukorwo mundu akirikia ka balance gake koguo Texas tuko sawa haya ngutware kuria tugima tu good andu a Ngai hena ndu mwe ndiraugire hingo ciothe gikaigwa tukianira project kana progress ya taitu haria kinyite ni tuko tukita gikiro gya 50% yes koguo ri mwena wa kuria tugire otugi already now juge turi almost 60% no rikana tondu kuria mwena wa tugi mwena wa Machakos kuria ndiko inene muno koguo turaria ati in the next maybe 2 or 3 weeks no tuko tugikura taitu didi cia utugi na cio cietari yes koguo ni kuga hi mundu nake urakirona ka balance nake heke taitu yake ndigatugona thutha yes Dominion no tugite na mbere wega na ndikwira andu a Ngai ndimire ati ni twambiritie process yo ati tukinyite 50% ni rathi na mbere no ni rathi kahora twetereirie andu makoro ma babata makinya hagirire koguo Dominion wona twakira 50% ni tukanira official tuge riu ni guthie marathon riu na ni wega bamenyithia ati ku ni ku ngari irahotana guo na ngari iri okuo ndikundithiete vits iri okuo ya brand new na tutie motani no ikahotanwo na tuthiete wega na no wega kwira andu ati thie na mbere na kuriha nigetha mundu akinye threshold iria tuigite actually Farothi ni gwenda confirm ati majority ni makoto makinyite over majority ni kinyite riri threshold ira tugite 100 na majority ngigako ona ndiri thire ni makiriete nginya mathire mao na ni tugena tondu hindi andu mari hoguo ri ni matuhega motisha nginya gukorwo tugi process taito ici na ihenya itondu nginya tukira tubea twagate tukuta wiro uyu wothe na gutimu twenda gutiga thutha numwe twenda twatutwa ni guta taitu tukatira andu wothe tondu twatiga yaku thutha iriki ni tukagia ni ukagiika muno ugithi kumi transfer ya keri wiki ugo tutingienda yes good gwiciria andu aria twatigia no akuria Bethlehem City na Malindi sorry na kuni kutoro imire acio tukumera mathie na mbere na kuongerera kiria marihite na njui in the due course no kotwanirira nayo progress yayo sure yes kiumia giki muthenya wa Friday twako tugikihingura project njeru iria itekuga iko tukoiga twakinya ku Friday tondu ndahota kuga mwambiririe gwitia mbura tutatano indete ni Farothi na igera gukorana atiriri andu a Ngai Ngai aro murathima ndogo tondu ari Farothi atona tukirete ugo tukirete ri kwina andu mararigwa atiriri kari ki giki muraruga kari guku mwenda guthie niki giki mwenda guturehera ona twahintira last week twikuria Vietnam ri he mundu okireni guthange njira thirie ni kugugura ngunengere mbeca gwikaraga nacio ona kwina o maugite matume mbeca no ngauga undu umwe no angenirie kunja atiri ngunengere mbeca ikara nacio mwano inti onjoere ko ne amya no nginya twono
gatwendi exactly na ni ko riri tutire tukayira Ngai ati tuwe mbeca mbere ati nigetha hi twike ura gutagirire nego wona twarike kwa noiti project yo ni tukambire komia officially ni njwe ni mumietereire muno na ni murarigwo niko na ni njwe ha no mia andu a Ngai ni mamenyire kuguthuka mbere hena andu metereire tuonirire maguthuke mbere na ni ngomura it's now bigger and better kiria kiriko ni kindu kiega na mungikaigwa na tuikarete mieri 3 tutari turarehe project reke ndi mwiro ndumwa andu a Ngai to project kurehe oro uguo ni ati twikenie kana tumurehe atumugure no we take time ko make sure ati kiria turamurehera ona mami witu ni ndimurage kanyo igete mbeca iria kana bona thia macani na ndena ya broti cia wambe we ya mbere tondu ni kindu na ni nyambete ngagura ni munye ngoro-ini yakwa na ngamenya ona ngereria andu aya he gacunje gakwa keho tondu ndona ni handu hega koguo ona mona tukirete uguo tukorwo tukihariria kia tukumunengera twambe tugoithike tukenetie tukamenya ni kiega mugikigura tukamenya ona yumura gwa kiria kiagirire yes good koguo uguo niguo kuhana muthenya wa Friday no na ndresi nguhingira tabarire no hau Liza Hamza ni wa mbere kuya taito ici cia Nanyuki koguo akigeitheke muno so tucemanie muthenya wa Friday ku twako tukihingura project iyo thank you muno agwinesta we na wa mu Farodhi he mundu ranjira terere mawete by the way kuria urathie kuria China kwina andu 36 oh the same place the same town the same city okay wewe wakinya China ukageithania mbere nitumendete okay tucemanie Guangzhou Guangzhou ni kwa ndio magatongana so thank you so much mbarikiwe sana na nijugire twina thiko ikumisha ku deliver safe free kwa bili ya muthenya wa ruciu kwa iko ni ugufatara safe ya kuiga mbeca ndumena indo we okiga umwakiga document uraiga mbeca wanyito horo ucio ungiaraiga certificate ungiaraiga ki kugo no kirio by the way safe no wiga indo nyingi utore kwa hotekeka indo iria wonaga sensitive utangire tuike tampered with shikagio hau safe ini na hea na Iran ke hea ne mukana hemu turatwarire safe igegwire bururi kai tatore mundu safe na keri ni he ka backup he kanyamu ga gwikira mahiga ka backup gako kando akahingiria ku thiini wa save acoka ahingiria sabio mwa gaikare na mweja sabio nda mo ndeke higura yike ni for the gukura ati that's a wake up call ati watwarira mundu safe ugatigitheka 20 cia kwamba kumufundithia ndina ginya ka video ngifundithio mwe na kwanja ucio ndafundithirie niwe wekiri ogu riu ucio no miereki ucio ndoneta ka video kau ukama ndukambe kuhutia do's and don'ts tondu amehiga no amehiga no na ku ndo irega video kau tu twathiaga Nyandarua anyway ndukoguo ndahena mukano ucio tondu andu aya othe twaragira safe ni tumaheaga uria safe yo huthagirwo ni tumeraga riu ona ararire bahati tondu kapis kau twina koja ni tukuhota kumuteithiriria kumuhingurira na mahiga maitu ja otherwise koroto kutirai na ka option kangi ugu arekire safe yo riu wayo no athira ono megurite mbeca icio yatuika useless na mistake imorokire mwana no arahingeirie kanyamu kau mwana arekaga atia safe ini ala indo cia ithe mwana areka atia safe ini ala indo cia ithe hari ciago cio mwana mugi so safe ici ri wona twakure na twakuhemeka na ri please menyerera muno makiria na goguo ri ako ni ukwenda safe ako ni ukwenda safe make sure ati safe yo twakurehera onoko turawikira free delivery nyita tondu tu twakwira na maita maingi to save ici aria maretia maratwarirwo tio magurite ona we wagura tondu ni twike haya to precautions to make sure uria waikara na save yo no wa mwiro uria gwika na save yo nigetha ndigatuike interfered with ungifatara save yo na nituraheana thiko ikomishia free delivery uka inbox ya 0798 008 tabarire ano ekoragwo irihitwo ni Mr. Maina mwaka uyu wothe Mr. Maina no urugamirite tabarire no ya Pastor Ngaruiya na ndaruthiriria ngona ithaa ria keri ndirecirie ithaa ria keri ni ta ithiru kurihirwo ndirathiraga 2nd of September rirarihitwo nginya
the 2nd of September, I think so. No, yes, 2nd of October niguo rirathiraga, 2nd of October. Koguo ni kuga by next week ithaa riake gustuka hujia ithaa rimwe next week kuongeaga mundu ungi ukurihira ithaa ria keri ria tabarire eno. Koguo tu ithaa ria mbere rugamirwo mwaka uyu wothe ni Mr. Maina akobe huna no wende kurugamirira ithaa ria keri party eno itigarite ya mwaka uyu ugo coin box 0798 008 008 0798 008 008 nigetha urihire ithaa ria keri ria tabarira ino tuhunjagia muthenya wa Wednesday. Farothi reke jari hanini uhoro wa ithaa riu njuge atiri kwina andu hihi matakoragwo moi yes ati studio yaku ni rihagirwo makao meciragia hihi mutungatiri ukahunjia haha uguo ati koragwo ri free no ni ngwenda kumwira ati ni wira wa Farothi na ni utungata turukorwo na bills yabatara kurihwo koguo kahinda kau muonaga mutungatiri akihunjia ni karihagirwo yes mara ni reheta ithaa igima mwaka mugima rire ria kerere kwe mundu hiyo reciria atiri toko hitha rimwe rire ngima mana no he mundu reciria uguo studio kuno kone ngima kana mana na ni wega ungikonyura igwa wina undu ucio wa kwenda kurugama ithaa riu rimwe ri warie na Farothi akwire tondu ngi no kumaka uria weciragia no uria kwirwo na umenye hau you are the blessings hindi andu mahunjirio ithaa riu ria kere na mahonoka onawe he handu ekirwo tiki tondu Farothi heno rumwe njui ati ni ukondete ithaa igima ri andu a Ngai maigua kiugo kia Ngai mwaka mugima aria mahonokete aria mateithikite ndimutaranirie ho ndimutaranirie ho koguo ri rekei tuteira wa Ngai na njira yagirire ndenda kuria kiuria kimwe Farothi ni undu wa andu uhoro wa safe njurie ni undu wa Wanjiru hakiri-ini ciakwa he Wanjiru hakiri-ini ciakwa na Wanjiru aria ndoreti na uga thiko ikumira heana safe for free kandekie Wanjiru no mutare safe for ndoreti for free niki kiuria kiumuririe guo na muhunjia twana muhunjia ni akuritie ndeka message iyo ni tondu ariri wagitigira hau uguo ri he handu uko witegete kana wa kuiga utheri wega tondu mundu uyu ndoreti ri etia safe ri ni ugutwara for free atiri ona ningutaririe eri kuigwete iri muhunjia ni uri kiuria kiuria mwambia wewe uria ndamera atiri Moise Bridge nero ndoreti by the way Moise Bridge ndoreti utethini waro yes turora kindu gitagwo riri ne gugete there are specific counties haha rere into tirahena into details but there are specific no county iri kuhiria Nairobi icio itire na icio gutwarira andu free county ici ngire taru ngibatara wero ndoreti tukurora kambuni iri itwaraga paso wanyita kugutorore the amount mararihia tukurihire some amount na werihire some amount okay ugete oguo ri guci information is clear now that is it kogu we have 10 days delivery free itangatho ici nyingi wona barabara ni ciko ciandikitwo maatho na mitaratara kurumirirwo riu no ha maatho na mitaratara wahura thimu ni hotaragirwo andu Ngai kinyo na ine hego watho mataratara kwa Farothi na ngarumirira na ungikorwo ni gubatara igongona ria kuri memerekio ko wina launch wina uhiki mathiko graduation birthday parties ungihora namba ya 0718 443333 nituguka na OB ito outside broadcasting nigetha tumemereke igongona riu riaku na ona rio ngugoma watho na mitaratara kurumirirwo tutauna uko wi miru igongona ri miru na he ungi wina igongona kia bu tutirihagio ndomwe riri ari miru rina goragoro kidogo gukira wi kia bu koguo ni tukirora factors icio ciothe ga tugatigirira ati igongona riaku ni twari heana uria kwagirire guku tuthia twakwa nginya kwina challenge ringi ni kuraura kwina thina wa network no we bright twarana na network so ndari imwe ya kambuni ici iprovidaga services cia TV kogiura no ni kwiraga ikwira ni kuraura ni kyo tarona in fact yo ni njuru muno tondu ndirehaga ki yuga ni kuraura wetere gutiga kura nigetha rupuo kaero nino ndirarigwo ndu aturihagira nyamo tuko tugika atia turiguo tuko waindo ona kuri TV go ngiura ya nyumba ndionaga ogiura no andu Ngai Farothi takana mera terere ikifika ni quality ni no ndugame na njoi guko na iguru uguo yes njuge ni ndi muira wa quality ya kira Farothi nderivaga yes ndana kona igongona na ndare hiyo ri ngagena wasiwasi kidogo but quality ria ndana irwo ri
ona no ihuthike in marketing wa Faruthi wa TV koguo ungecira riu nyonaga riri henya mucioka rigi wedding shows kuria rigi uguo ma TV ni uguo ona imwe ndoraga ngona ta cio tu na thimu datara quality yake ndina kio na kiria ki hari uguo ukona tofauti yo ni aneneha muno kamera ndira gwicita gwa black magic ndabite kumaka muno jikuta black magic ndio ndio at 6K koguo ikifika ni quality watu wa Mungu hiyo iko Nike very good iko sawa Riu heka murigo ke haha kana tigeto ndega-ini ndikane gako Haka Oda Ngai ora kana ni ba katara ri Oda de mogoro no uri Oda ageni Oda tigete study wire mwanginyirie ngihura kona kuma ndega-ini ya Malaysia Gũcina bale no ndai soba between the three of us gũcina ndai soba tigana kuigana tondu we uratiga indo ukareherwo we agatiga indo Tiri he bagi ndatigire ndahithia ngukirwo na ngoko na Thursday oi kwina ndu beku matigirwo gurika he moro ithe itu rarwarire ku uri ramuikaragia ari ho igaikare tondu matina ki enjoy at least mwethi kuigire ithatu good mugena mahinda mega murathimwo muno makiria make sure no wa subscribe thiini wa Faruthi wa Thayo TV thank you kuri ara mekwiriragira kuri Facebook Tore Facebook by the way. Ninyonire. Ne murathime muno makiria na andu Facebook tu mutire tu mwaka oho ginya tukiendia migunda ona inyo muigithia riu. Ni muigwa maundu mama ni tugikaga uria kwagiriire. God bless you so much. Mugena mahinda mega. Tucemanie muthenya wa Friday tukihingura project Jero na wale magurite Texas tucemanie tariki 25 hindi ya Investors Day. Rucio tigwo kuria gitengera tukona deliverance kinya tene. Muhunjie ko ndari Vietnam ukatene. Thank you so much. Ukifatara kumunyita 0710 180 200. Ukifatara directions ego gate. Noko yoko ya gari ukinye Gitegera wakinye Gitegera stage. Othie hanini 200 meters wone supermarket yetagwo Eastmart supermarket. Waigera ukanitha wito face ya mbere wina ngorofa ithatu. Kugwa ni ukorora ngorofa ya mbere ya keri ya wina ngorofa ithatu mbere. Na ni wena body nene muno yandikitwo Kingdom Seekers. Glorious. We welcome there. Na jiraga andu matigae kuga ati kuhurira thimu kajia pastor we bise gwaririe waigwa ni aingira hau yoerwo ona ni reke njuge ogu ingikoya thimu yaku tia kujuka ndi busy twarie tondu ngiona ngimioya either akorwo ndina kwira he ndagika igiri ningo kuhurira no mene mune ga ndagika igiri kwa mweri ndagika igiri tuguhurire nigo Dina bere na niho ndiamerire ungiuka Faruthi woka ona menya ndwirigite ni ukuona ni tusetete mioyere ya thimu ugo thaici wahurira ingira kuingira kuri nie ni kuingira gwi secretary na ni ani ku forward a message immediately he mundu ranjetha koguo you can call any time except hede de toro kande kigongona-ini kande studio kana riria we Vietnam oya ndu matohora kwa mundu ndakuria rakarite muno ati ndanyitaga na thimu ati ndamblokire no muone ni randirindi ni ndigano ni blokire hingira kuria hingite Sini tutatadi hote thimu yate na jaga kwa ndirathi through. So God bless you so much. Mugigena mahinda mega. Amen. Na Ngai amurathime. Amen.